tũgĩthiĩ maũndũ makũ mothe makoretwo makĩgacĩra nĩ njĩtwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbui wa Mbaria marigũrotwo mũkĩrĩ mwe kwa imwe kumagia studio cia Kameme TV no tabara ya kwĩbanga o toguo ndakwĩra ndĩrĩ mwĩhoko na kĩrĩgĩra tũwiki yaku irarĩ njega kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ makũ mothe makoretwo makĩgacĩra na no ũthiĩte na mbere ũkorwo ũgĩikara wega ũtũũre thutha na mbere ũkorwo tũgĩkũmenyithia no gagũrikane nĩ twambĩrĩte tabara ya kwĩbanga tũkĩra nĩ tabara ĩkorwo ĩthondekirwo andũ agima koguo tabara ya kwĩbanga tũiga yambĩrĩria ĩtĩkĩra ciana ciothe cirie cigakome nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na nĩtũgũcokia ngatho cia mwanya mũno wa kerĩ tuga angĩkorwo nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana akũrathima na mũtumia nĩ wega mwĩrwo tabara ya kwĩbanga mwĩ hamwe njĩra ĩmwe ya gũtwarana rũgendo rũmwe nĩgetha mũte ũkorwo mũgĩthikĩria maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na ũndũ ũcio nĩ wa bata nĩ wa mwanya mũno ũngĩthiĩ kũrĩa gwa Kameme TV Kenya Facebook nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu ũngĩthiĩ wa Twitter, YouTube, Instagram na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Kameme TV Kenya nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu guothe na no twandĩkĩre ndũmĩrĩri Google tũkĩra 21182 nĩgetha ũkorwo ũgĩtwarĩria haha gwa Kameme na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ twakũnyita ũgeni wĩ kũrĩa guothe twamũkĩra nĩgetha wĩtĩkĩra ũkorwo ũkĩnyitana na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga na maũndũ mothe no megũtuĩka makorwo makĩgacĩra na no gũgũthiĩ na mbere na kwagĩra tondũ rĩu twĩgũka gũkũ no tũkwaria maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na tũgacokia ngatho ageni akwa marĩkĩte kũingĩra thĩinĩ wa studio karibuni sana ũmũthĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ president nĩ agũthirwo na kĩratũ na gũkũ Migori nĩ Njũndũ ũyũ ũguo andũ angĩ matinda kũrĩa wa Mũnyoro na macio mothe no mega no tũgeithie Mũrĩega ĩ mwega ndĩ mwega mũno no ta kũrithia rĩu ningĩ ũnyingate studio mwĩrori wa Kameme TV wĩ mwega thengi nĩ gũikara na ũgatweterera tabarĩra ya kwĩbanga ĩyo tanjĩ ũranyona nĩ mbere njĩtagwo Grace Destiny na nĩ karibu mũno Njairu tũgeithie ro nawe ndia kũgeithia wĩ mwega ndĩ mwega mũno na ndacoka ndageithia mwĩroreri witũ wĩ mwega na nĩ ndĩ mwega njĩtagwo Njeri wa Muigai na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtweterera na korwo twacererwo hanini tũkũmũcũnga mũhera nĩ tondũ nĩ twaikaranga ndagĩka citarĩ nyingĩ thengio nĩ tondũ wa gũtweterera na mũikare hau mũtikagathiore mĩtambo mureke ikari hau nĩgetha twaranĩrie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ karibuni sana thank you very much na tukenda gwĩtĩkĩra kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya mũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ angĩkorwo hena ũndũ ũngĩtwĩra kana kĩũria ũngĩtũri kũhĩtũkĩra maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩaria mũthenya ũmũthĩ wĩ free gwĩka ũguo angĩkorwo natwara kũhĩtũkĩra Facebook live ya Kameme TV Kenya share the video nĩgetha tũkĩambĩrĩria maũndũ mothe matuĩke magũkorwo makĩgacĩra ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa maratũhutia marĩa tũkorwo tũkĩona makĩhappen thĩinĩ wa social media na tũgakena mũno nĩ tondũ wa ũrĩa gũgĩthiaga na mbere na rĩrĩa kwambĩrĩria na Njeri wa Muigai tondũ we Grace Destiny mwe na Njeri mũkoretwo mũkĩona haro cia ihiko ũrĩa cikoretwo gũkũ social media everybody ũguo na hena gatrend kĩmĩrĩte atĩ o andũ mahĩtania makoimĩra social media kumbũra maũndũ marĩa mangĩ mothe we mbohorere twambĩrĩre na ũyũ ndũria atĩrĩrĩ tondũ ndĩrĩa marayumĩria ingĩ mũno nĩ ma celebrity atumia a andũ aya moĩkaine rĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma atumia andũ arĩa moĩkaine no maraumĩra kuonania ũrĩa gũtakĩrĩkana no either mũthuri kana mũtumia because tũtingĩkondemia atĩ nĩ atumia thĩ nginya athuri maroimĩra makoiga ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩkĩ wĩrona taka kagũthia kaĩ nyũmba ici cikoragwo cihana atĩa thengio mũno Ngugi witũ na nyambe ngũcokerie kĩũria kĩu na njĩra nguhĩ mũno ngwĩre atĩrĩrĩ ti ũhoro wa macereb ũraumĩra social media nĩ ũhoro wa andũ othe okay kĩrĩa gwĩkaga nĩ tondũ acio matiũĩyo koguo andũ nĩ mapostaga harĩa mũndũ ũgũrũkagio gwa post kĩũndũ gĩake no we ndũnamenya o ndanamenya niĩ ndinamenya tondũ tũtimũĩ no thaa ici ingĩ post kĩndũ niĩ njuge kaũndũ hau na hwaĩ-inĩ ndĩragũthirwo he igĩrĩ within 30 minutes kagĩkorwo gathiũrũkĩte koguo rĩ thĩna ũyũ ndũrĩ na ma celebs kana andũ arĩa public figures ũrĩ kũndũ guothe na nĩ thĩna ũkoretwo ũrĩ mũnene mũno thĩinĩ wa generation ĩrĩa twĩnayo nĩ tondũ andũ nĩ matuire kana magĩthondeka social media nĩkuo kũndũ gwa gũka wona twahĩtania nawe Ngugi tũikarĩte tũrĩ nawe haha handũ ha ngũre nĩ wahĩtĩria ngoya thimũ na Ngugi tondũ ũtakoragwo hakiri na twĩ nawe niĩ ũkoragwo wĩciria atĩa we wĩ mũndũ mũru mũno ũgakora ũndũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa andũ mahiũhaga gwĩka mũno na twarĩtie ũhoro ũcio hĩndĩ ĩngĩ na Grace Destiny kũrĩa mĩtambo-inĩ itũ ya YouTube channel tũkauga atĩ andũ nĩ mateng'eraga mũno koguo kĩrĩa kĩu no ngũcokeria atĩrĩrĩ ti andũ ma celebs nĩ andũ othe generation ĩrĩa tũrĩ nĩ tondũ nĩ harĩa twaumĩrĩire handũ mũndũ aigua nĩ agũkuĩra nyũmba eciragia kĩũndũ rĩu ũndũ ũrĩa mwega nĩ gwĩkĩra status wa mbere status nĩ cio mũno na nĩwe ndĩrera status
Tũcamanie mĩtambo-inĩ. Maica okorwo nĩwe tũmaga hihie ndigacoka kũhũthĩra rĩrĩa rĩaku na nĩwe ndĩrera no ndekĩra status ĩgathomwo nĩ andũ 200 arĩa me contact-inĩ ciakwa but message ĩyo nĩwe ngwerekeirie nĩ tondũ wa kũremwo nĩ approach na nĩ tondũ andũ nĩ maremirwo mũno nĩ kwaranĩria na tuge ũcio nĩguo thĩna ũmwe ũtũmaga rĩngĩ andũ mamone social media tarĩ kĩharo kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ athiĩ akeitorore koguo rĩ ithuĩ mũmenyaga nĩ tondũ nĩkoragwo harĩa raimu reke tũkũrie atĩrĩrĩ andũ aingĩ arĩa matwĩroragira especially arĩa megũtuona TV-inĩ na arĩa matwĩroraga andũ aingĩ o mendaga kũhana ta ithuĩ nĩko ũranjĩra na nĩkĩo ũragĩkĩko cithoda magĩtuona makerirĩria gũkorwo makĩhana ta ithuĩ wenda kũmera on mathĩna marĩa mageragĩra no mona ithuĩ tũgeragĩra nĩguo ũrenda gwĩka atĩ of course no na mathĩna o mau mageragĩra meraga atĩ ithuĩ twĩ haha tarĩ ũguo tondũ twĩ TV-inĩ ũguo twĩ TV-inĩ atĩ o maragerera mathĩna different ithuĩ tũtikinyagĩrwo nĩ maũndũ mau nĩ tũkinyagĩrwo nĩmo na nĩkĩo ũkoraga nginya mũndũ agĩkinya kũthiĩ kuga o ũkĩmenyaga wĩ public figure nĩ tondũ wa mbere wakwaga ũgĩ wakwaga kũmenya nĩ tũkwaria maũndũ mau rĩngĩ tũgĩthiaga wakwaga kũmenya social media ndĩngĩgũteithia na ũguo ũndũ ũyũ ũrahanĩkĩra noguo ũrahanĩkĩra sister yakwa na my cousin na mũrata ũcio ũngĩ waku ona no ko ngoge mutumia waku maundu maria akoragwo akihitũka tia kurehe show mwene umitithike mwene ĩja mwene ithe tiwe onyambiri no ukorwo maundu maria mutumia waku ahitũkagĩra andũ mauga ngai na ikono ndike mutumia wa Ngugi we mutumia ucio wa Ngugi angĩũrio angiwa woi mutitike tondu marona we wi mundu ungi nĩtwa gũkorwo mĩtambo-inĩ cemanagia na andũ makanjĩra reke ngũhutie tu kai muoneka koguo mũkomũrĩ andũ yani mationa hata tũrĩ andũ tondu marecio we mundu very special but there is nothing special about celebs all public figures we are just human beings o kama kawaida maundu maria andũ acio menja mahĩtũkagĩra no mũtũhĩtũkagĩra koguo hatirĩ na ngũrani ona no gũkorwo ũrĩa nĩ araikara wega agakũngĩra no kore ciria nini nĩ njikaraga wega kũmũkĩra reke Grace kĩũria kĩrĩa ngwenda kũri nĩ atĩrĩrĩ then njĩra ya gũka kwanĩka na social media nĩyo njega nĩgetha tondũ rĩu menye rĩu ningĩ ngĩrĩ Ngugi wa Karanja na nĩ ũngĩũĩkaine then mũtumia wakwa gũka kũnyanĩka social media rĩ mũndũ ũcio rũguo mũmuonaga agĩtheka kuyo nĩ njangiri although nĩ njugaga nĩ nyendete ahiki kwenda hiki wende arume no ũkĩũria hĩtania kwaga kũmenya ũragĩtiaga kwenda hiki ũtwĩra kwenda Joria nĩyo solution kũringana nawe ta mũtarani nyambe njuge atĩrĩrĩ twambe tũtige gwetha solution twethe kĩhumo okay nĩgetha mũndũ akinye nĩakinya hau hakumũrũrũka rĩ to mũndũ aumũrũka thiko ya mbere tũrĩa manaumĩra mokaga karũgano hĩndĩ agatumbũkire koguo arĩ na hĩndĩ koguo kwĩ hĩndĩ akirĩrĩirie he hĩndĩ akiraga akaga kumĩra nĩ mũthenya ũrĩkũ wakinyire tondũ njugaga atĩrĩrĩ ũndũ wothe mento ndũmenyekaga ũkaumbũthũka rĩ ũgatuthũka rĩ to ti ta kĩrodo na kĩrodo ndũmenyaga gĩgatuthũka rĩ no mũno maũndũ ma meciria ndũmenyaga ũgatirigwo ha nĩ kaũndũ karĩkũ gatigarĩte gakũhutia harĩa hatigaru umũkane na uge riwalo na riwe ngauga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩratũma tũkinyanie haha rĩ to gũtirĩ mũndũ ũhĩtagĩrio mũthenya wa mbere agateng'era social media hau ndigwĩte mũndũ akauga atĩrĩrĩ ngirĩrĩirie nĩ ndakinya mũico mũthenya ũyũ wa mũico ũtanakinya rĩ na rĩ andũ no marie na haha thutha-inĩ nyambe njuge atĩrĩrĩ kumĩra social media tiyo anja in fact nĩ ũru mũno tũramba tũgateng'era kũjaji mũndũ ũcio umĩra social media na tũkamũrakarĩra tũkamba kũrigwo atĩrĩrĩ to nĩ akirĩte rĩ ndakirĩte nĩ kwenda kwaga kwanĩka maũndũ maya ũyũ akiragĩra rĩ we nĩ amũheire matũ nĩ amũthikĩrĩirie o kidogo atige kũmũthinĩkania ambende kũmenya atĩrĩrĩ ũguo araigua rĩ ingĩka atĩa ruo rũrũ rũthirarithire kana rũthire biũ na ĩkorwo ti kaũndũ ũngĩtiga gwĩka rĩ ndũkĩmũgucagucia ũmuonie atĩrĩrĩ onake ndarathinĩkanio tondũ mahĩtia mamwe marĩa memĩkĩkaga nĩ atĩrĩrĩ nĩgetha ngethe audience kũrĩ andũ a na nja ndirĩ nayo gũkũ kana ngĩthiĩ gwetha gũthikĩrĩrio nja ndirathikĩrĩrio haha ndĩ ndingiumagara ngauge ngethe gũthikĩrĩrio angĩkorwo harĩa ndĩ nĩ gũthikagĩrĩrio koguo solution nĩ ĩno tũtanamba kuga ti wega rĩ twambe tũmenye atĩrĩrĩ tũngĩgitĩra atĩa mũndũ gũkinya level ya kumũrũrũka gũthiĩ kwaria tondũ mũndũ aumũrũrũkaga nĩ gũkinya gatuĩkano kangata akarigwo ingĩka atĩ ũngĩ rekei njuge mbu koguo ko andũ no mahote gũthaĩrĩra maũndũ na gũkũ mbere wewe ũrathi kwanĩkwo rĩ na wewe rĩngĩ wĩna rĩtwa inene rĩ wambe ũrĩririkane nĩ ũrĩrĩ he kĩndũ kĩmwe nyendaga kuga na ngomba kwĩra athuri maita maingĩ athuri rĩ nĩ mathiraga na mbica ya mũtumia ya kĩambĩrĩria
Ĩni kairĩtu kage karĩ ho gacora gathi muonana atumia nĩ macenjagia mũthuri nĩ magarũrũkaga koguo tiga gũikara na mbica ĩrĩa ĩtĩkĩra gũikara kĩrathi gĩa gũthiĩ ũgĩthomaga mũndũ ũyũ akinyĩte ha tiga kũassume atĩ tondũ wamũikĩirie moko iyo na ũgĩkora arugĩte nĩ sawa arĩrĩte akaniaria maitho ũkĩona maitho no matune no ndakorire akĩrĩra no nĩ wonire nĩ matune na ti ndogo ũgĩtua tondũ aranegena nĩ sawa ndũĩ aimbĩte nginya ha na atigĩtie ha gũtarũka mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria na ũratwĩrorera nĩ kũgĩage mĩario gatagatĩ ga couples tondũ mũndũ ũyũ ũkirire he ndĩ wamwe akwĩraga atĩrĩrĩ babe tunaweza ongea nĩ ngũcoka twarie ndacoka ũgoka rĩngĩ wĩ mũrĩu kana ũgoka wĩnogithĩtie kana ũgoka ũtekwenda kwaria ũgakoma rũciũ agakwĩra rĩngĩ no twarie rĩa gatatũ rĩ atiga gũkwĩra mwarie na ũhoro ũrĩa mwaragia mũtiaririe rĩ wathondeka wathikũ ũrathondeka ũhoro ũcio wathiĩ kũ ũrĩ oho na kĩrĩa ũgeka nĩ gũtũrĩkĩra mwena ta gaturu akagamba pu na tũtingĩmenya onake no age gũkamenya agatuthũkĩra ha tiga rĩu na gũthiĩ social media nĩkĩo andũ mareũraga mũndũ agakoroga thumu akahe ciana ciake ithatũ na akanyua mũndũ akoyaga kahiũ agathecanga mũndũ tũhiũ 70 he mũtumia wĩrĩga gũthecagana na gũkũ gĩtengera gĩthaka agatheca kana gake agĩgatinangia ũguo ũcio ti mũndũ warĩ sawa nĩgetha akinye hau rĩ tagũkorwo hihi 5 days na hau mbere angĩahetwo matũ ndangĩakinyire hau na arĩ korwo andũ mathikanĩrĩria ngũgĩ kwĩna mũndũ reyũria atĩrĩ nĩma nĩ wega gũgĩthikanĩrĩria rĩ at least we ukiri thĩinĩ wa andũ maragĩkũmenya wĩna mũndũ wa gũthiĩ njeri ya atumia arĩa matarĩ kũndũ mangĩthiĩ maiguĩke mabatiĩ gwĩka atĩ ũcio ndakĩrĩ na audience akĩrĩ nayo mũthuri wake rĩngĩ ndakĩũĩkaine ũcio nake gwĩka atĩa mũtumia wa mũthuri ũyũ toĩkaine kana ona rĩngĩ mũthuri kana mũthuri wa mũtumia ũtoĩkaine kapo ĩtoĩkaine kapo ĩtoĩkaine nĩ ho tũkagĩra counselors na nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro ũcio tũkauga atĩrĩrĩ okorwo thĩinĩ wa Africa andũ nĩ mapuzire mũno counseling no anyita tondũ wa mbere ngũgĩ witũ ũkoraga atĩrĩrĩ ndĩna stress na nĩ hinyĩrĩrĩkĩire mũno he hĩndĩ ndaririe na ũyũ akĩnjambia he hĩndĩ ndaririe na ũyũ ndarĩ ũndũ andeithirie ngĩaria na ũyũ akĩthũkia gũkĩra ũrĩa ndari mwega ũguo rĩ koguo kĩrĩa ngwĩka nĩ gũkira na ndeto irĩkũ rĩu hau nĩho mũndũ akinyaga akauga akerwo atĩrĩrĩ na tũkauga atĩrĩrĩ etha counselor kana mũndũ ũngĩhingũkĩra na gũthikĩrĩria na to gũthikĩrĩria gũtheri nĩ kũrĩ gũthikĩrĩrio he hĩndĩ tũrarĩrĩria harũ rĩuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kũrehe ironda nyingĩ handũ metha-inĩ tondũ nĩ tuge tũraugire atumia mekaga atĩrĩrĩ we wagĩa na gĩaku na nĩ na gĩakwa nawe na gĩaku na tũgacemania ironda icio haha metha-inĩ tũkarĩrĩria tũgathondeka kĩama kĩa arwaru kĩama kĩa agũrũki andũ acio mena depression andũ acio mena stress andũ acio matirĩ na mwerekera tũkire ithuothe tũrĩte nona twomba o handũ twomba handũ hetagwo kĩama gĩa parental blessings twomba kĩama gĩa gũthiaga weekends kũndũ twomba kĩama hau nĩho kĩama-inĩ kĩu nĩho tũmbire rũrĩo-inĩ rũu gĩtagwo kĩama kĩa mbeca wari kĩa mbeca wari handũ hakorwo thĩ hinya hau nĩho tũmbire twomba hau rĩ tũrehire ironda nĩkĩo ndacoka harĩa no nginya wethe mũgũthikĩrĩria na to mũgũthikĩrĩria mũtheri mũgũthikĩrĩria rĩ nĩ mũgũthikĩrĩria ũragũthikĩrĩria na akaigua thĩna waku na agakuonia njĩra no ici tũthondekaga ciama ici harĩa tũmbaga tũkoragwo na ironda ta 50 tũgaciĩtwara Mombatha tũgathambĩra nacio tũgacoka nacio tũgathiĩ Masai Mara tũgathiĩ tũkona nyamũ na ironda citũ tũgacoka nacio tũkĩhũraga no ngoro andũ megĩcagi magĩthiĩ kundi kũu no matigĩthiĩ Masai Mara na mũgethanaga na gwetha akuo arĩa makuĩte kwanyu nĩ gũkuĩtwo na tũigĩrĩra mathiko ĩni we mathiko mene na kũrora ka kwanyu kwĩ mũndũ ngari gũthũkĩra njĩra tũtanahũndũka nyambendie gũcoka ũũ ũguo andũ acio rĩ nĩ tũthire nĩ ma nĩ twethereire mathiko mene ona we mathiko-inĩ mauma ona ũngĩũrio no mũkuo ona rĩtwa rĩa mũkui ũkwenda handũ gũthiĩ gũthikĩrĩria handũ harathio haramenyeka nĩ harathi nĩgetha koguo tũthiĩra ironda citũ koguo tũtinona nĩ tũthikanĩrĩirie no tũtinateithania nĩ ũkĩenda kũhe thĩna wakwa ũyũ ahe wake thekerera maũndũ mau twauga tũnyue tũrĩe tũine mũgithi kinya kĩroko tũcoke tũinũke no tũtinateithania ũguo kĩhonia kĩa mbere kĩa mũtumia ũcio ũraria ũhoro wake nĩ gwetha mũndũ ũngĩmũthikĩrĩria na amuonie njĩra
Neke tuyoria atiriri Grace, you know, kitu kia maroka social media. You can imagine woka social media ri maundu maria muka kurehe makue na muthuri guo na ciana ciaku cithi wa social media. Neke tuge na mundu atekumenya ni atiriri. Ugoka kwira ciana ciaku atia uria mutakomaga na ithe. No ka kumu expose as you have exposed. You know the dignity ya kiko jeri ri. Kira gitumaga kiko gitu kiko na gitu ni baba no ni maitu ri. Do you think that is right? Mundu murwaru ri. Ndangitwirwo ta mundu tari murwaru. Aho njugire atiriri mirimo ino niyo thina. No he undu nguga haha. Ni kugie na ugima. Uria tumaga ucunge maundu maria ngiuga na maria utangiuga. Na togwa njari auga ri gutire mundu umenyaga nikianika. Kinya riria agakiona ahona hona. Okay, tondu wiriririe kuruta uhoro ucio uremwo. Social media ri ni kwina mahitia marekika haha tondu ni marekira na hinya. Nona gwikira na hinya kuu ati uni araumirire ona we ndumire Tangania ona we umira Tangania ni wega kwiyuria ati hengi wira kuma kiru tutiguthikiriria ciaku Nemumerire muno sayo no tokwa ne ndufia tukiunyuire muno no riu ngauga atiriri ni wega kwiyuria atiriri ndetono ndirathie kwaria ri thutha uyu ri ni ngamibatara na karo ndiraugire o guku turari na show na Njeri gwake kwa chama wa muturire riu atiriri hindi ora ndirathi kwaria ri njokaga ngauga atiriri muthuru wakwa arekire ndamwita wakwa koguo ti hindi turahikani tonoga ari uhikinde turariria twina tatu miaka hindi no miaka eno i haha uguo ndina mirehe haha uhoro-ini uyu ndamurehera gacigo ga giko kia uu ndakaritie no ndina murehera wega wa mucama uria unduritie miaka eno ingi yothe kiria gigutuirie koguo mwaturehera karonda tu deal nako ithue andu a social media family in laws tukaharuka tukagutandikira mundu waku tukakurumira tukakuhagira giko tukamutaroranga tukamwatha faini tunana nakua tukamwamba ringi tukamuhura nginya muku tugithecangaga weri ugutwiraga uihurite ni marakara tugakinya handu kanjia kuona na ngatigwo nimo mutwirire muno no thina niki ni raigwa thaniki ukiwe wega wake tutoi ithu atureheire uru wake no ni kuri wega ui urakurakaria ukarigwa atiriri woi ingikatia ingikatia ndimwire ona ni twendaine na njira eno neno ndungirehe ndeto icio haha watunengerire tutue cira na niho njugaga atiriri tondu-ini ma kihiko gika kinya maundu-ini maria andu manyitanagira ngona gi family utanaruka kuikia gatoro haria amba wike mathabu ma wega wa mundu wiuria atiriri no hote kuneaniria mawega maya na kauru gaka kuri andu aya aiko ndungihota gutunengera mothe nyamaza na yote ndiru na undu ucio na hau niho hatumaga riri kihiko tigia ciana kihiko ni kia mundu kinyiti miaka 10 na guthi na iguru nyambe njurie kiuria na kiuria kiu guti mundu kunjokeria ha to gitire na anja mahitia meha magukorwo ati andu maraingira ihiko-ini matari na ugi wa kunyita maundu na gumatumiria ukaga gutumuka na ihenya ndumo icio cia huthiire ha ni kwaga mataro ni kanitha ni family ni cukuru kana ithu atarani athomithia a ruriri turaga gutara ciana cihote gukira tondu gutire mundu mugima gutire mundu mwana uko kihiko-ini kihiko ni kia andu agima na ndore marakorwo magika maundu maya na mundu eka maundu tamacio ona mundu waya mukanda keita ti mundu rahikire ira akoikarite mucio uyu agaikara akahuruka ngoria could it be ni kwaga information hari ari ingiriro-ini ukaingira na expectation kana matanya mama undu makinyete okuria wakinya guku gakora ona kuota matirahinga ukatigwo na ihoro ona njagiro ni njihuru mai watigwo na ihoro ria ngirathi teno rira fatara kuihurio ni mundu uyu no nake arenda umuihurie o uguo renda akuihurie itingia igiri gacamania macamania itingia igiri o arenda uyu amuihurie na tu arenda uyu amuihurie mutangi kihindi mungihota guikarania kihiko-ini kiu uguo ni mugwita nja tondu nikuo maundu manyu mothe mangiuma tondu thiini mutiri kuo good reke tukiuria atiriri let's discuss this because twithini wa social media toikaine we Njeri atistri we na Grace muthini wa social media ona ndikire oro hangi karite oro haha we no atiriri andu aria matwiroragira they have a lot of expectation about us angiona ni megutwendora tutamendete angiona ni mekwenda ona kwina mundu ringi ondoraga uguo ringi no ende tugie nake kana na by the way hatire thina asa thina okirira mutumia wa
mutumia wakwa ri you know no makinjaragi no maka maundu maria mangi mothe mundu uyu urahikio ni mundu uyu oikaine ni maundu maria kwabatie ku expect kumana na kuri tondu wa mbere no ekore thiini wa kiundu giki akore na bara abotige ndaka kuri gwaterere ngogi ate waria mundu urahikio ni mundu uyu oikaine ni maundu maria kwa rabatara ku expect yeyo kuhika matana menyeka macoke mamenyeke moi guys tigo na maundu maundu maria mahapena na kwa dona oyo one ndona oyo batakire kaine oyo urahika ndagwa arora meguturora you know mesiragia atiriri na megutuna gukumenyaga atiriri ucio maikara maica mega ni araika matire thina mangienda kumenyekana na kiuguo mundu ta ucio ngimutara atia Jerry riu ri wambe ulikani atiriri mundu uyu reke tuhuthire example yo kuhuthirite mundu urahikio ni mundu uikaine arahikio ni mundu public figure ni ambe amenye gukwaroka ri wa mbere onake aguka atuike public figure gutangikorwo mundu ucio uyu mumuhikia ni akugia na uge muingi muno wa kuhitha mutumia ndaka expose taudio kana wewe ukorwo expose ni to yana ate ndukanagerie ndaguthaitha ndaguthaitha twakwehitithia na twariga cia we twagukania muno na thia na migoma anagerie kurehe mutumia ucio mitambo-ini ino tondu ni mukaremwo tondu reke ngwire ni mukaremwo ni guikara haha tondu mutumia ucio ni oka ni mwatuika inyuĩ ni mwatuika na mwe haha iguru kwe bara we urageria ta icio urauga ati mundu no akwiriririe tu ni kana gaku ucio ureririe ni ureciria ndireririo agena tugena na kaina no uyu nongi ono tondu menye giko kia mundu ni uki wa mundu exactly umenyete bara ici ni cianyure muri inyuĩri ti riu urahura na bara ya social media we waika riu reke imagine andu eri me social media public figures ma celebs mendetwo ni andu uyu ni endetwo ureciria bara we hana ati ni gukubatarania uge muingi muno wanyu gatagati kanyu muri inyuĩri wakuhota kudeal na society nigetha riri we umenye ni ndigatindana na kana ni wirirwo kana ndwirirwo kana ni uthire kana ona twathie rwimbo-ini ni ucuhirirwo kana ndunacuhirirwo ni urabatara uge muingi muno na muhiki turaria horo wake urahika guku kwina ritwa ukuramenyekana ri ni ngumuthaitha mundu ndakae gwiciria kumenyeka tondu kau ni gakoma karia kanyitaga atumia gakwenda mbona ni expose mbona ni acha wale yako jumagaria tangania wangania niki nikio taranyonania ucio niguo gwatiuria muno angikorwo purpose yaku ndiri mitambo-ini ino tondu uguka uikarage kagege no koragwo tari mbia ringi na cio yoi no ndu kindu wikaga guku no anyitai tatete ru nino njuke njikare thi haha njari haha koguo hari ndu njikaga na public no anyitai hari ndu njikaga na social media no hari mundu ngiogoka we ngendie kuthira izo uthira sawa laki meme ngendie kuthira kwa mundu ngioka social media not wayo ndara fit onageria guka atuike ndangihota andu wikarania na andu ndangimenya ku handle maundu maria meguko mitambo-ini ugakora mundu ucio ri no age na ngumo ya mweri umwe kana iri no horo ucio thire tondu ndaramenya koguo ri we uyu muhiki uyu urahika ri kuramenyeka ri wa mbere ni ambie thukie we ni he undu arikaga social media we ni muandu we kiheo giki exactly kurehwo ni muthuri kana ni maundu make makumwe ona ta mutare mwire ati ni maundu mari kwara eko expect gutungana namo ni ara expect ni fatare ndefatare kumenya muthuri ucio ni akwendwo muno okay ni akomure ni ahiki ino ni ahiki nginya kwirwa ciari uguo rauga nginya gucuhirirwo na wi hau we kunji tupigwe picha oh my god na ndrono mundu akoragwa unetwo ni society ni wao ni aratara kumenya muthuri uyu ni wao ti waku no anyitai na no nginya umurekererie tondu kiu nikio kimutuite kindu kiu ahana na kiu ari na probably nikio we wonire na nikio we wonire koguo we ri ndingioka ngugigwire ati riu ni ndatuika mutumia waku ndioikaine ati riu ni mwacemania na ngire cina kumuganagira oh my god ati riu ni ndakarire kota kuhuru ni ukukua irakara ya gatano ri nyumba na ratari mahoya na mathiko ni megucamania Montezuma koguo no nginya expect we wi mundu wa andu ndori muthuri wake wi wika nayo ni bara itagathira
kuri public figures. And the same case applies to kuri andu aria mena atumia public figures. Ni urabatara kumenya mutumia ucio waku ti waku wika. Mwathi na guku wacha tupigwe picha. Ngai magona gakakena. Erete wiki kuria message iria si haha ri. We muthuri wakwa akirio kuita. Ungiuma ungiita na nyoro withi. Kwina andu megukwenda ati kunyenda. Kai wakiuga kwenda gutheri. Kwenda gutheri ni kunini. Ororia keki kana ohiki. Nginya ngibona ndarenda kumenya kana wi muhikara nduri. Ĩĩ no horo ucio. Matikona ona aingi mara gutunyana kuu ri. Gutiko iganu na nginya matire nuku. No tiko unenie. Nenie. Tondu ni araitikia muno na akona niwe. Koguo ungikorwo we muthuri wa mutumia ta ucio. Ni ugabatara kumenya social media. Ni kiharo gibataraga uge muingi muno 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 muno. Oguo ugethi na muthuri waku no ugethi na mutumia waku ukamenyaga mundu uyu ni wandu. Na reke ngi ongerera hau. Okay. Mundu o wothe we mundu rume kana we mutumia ukiingira undu-ini ta ucio ndu wajengena relationship utanahikania na mundu agiko already ni celebrate mugikanjania ri celebrate ginya ni mapasta mundu wothe wa andu mundu wothe wikaine kana mundu wa andu urabatara kindu kia mbere ukorwo we wiui bottom line utanamba gutika kurakara ni we kuhagwo ri aba we menye we tondu kiria kinyihanyihagira andu ni kuhuthana thiini ukorwo ndwiri ni ndwiri ndwitikitie wa mbere ndwiri uguo rauga ndwiri koguo nduri purpose ndu ngitanio naguo ati niwe nie wa keri ndwitikitie koguo guthia goikagiria ndwari angikura ahagi ucio tondu mweru kungira ucio nake hagwo tondu ni mutungu kungira unake ngani ena sepu kungira unake ena nyash ni muthaka kungi smaila ke ngai kama kama na muhagi tondu ni muthomu kungira amuhagi tondu atwarithia ngari njega koguo wikire maundu maria mothe otari wa maneana na gukubara o handu athi ukeaga ukona ucio tondu mundu wothe angithie wone mundu ucio uraria noyo ndangirite tondu kuringana uria ni ndiyui ta mutumia woyo na kiria nyendeire na kiria ndimutwikagira ndigwiciria na competition ona ni mamuhage finally mundu aririo nanie kiuria ni giki arigagia nawe niki muno atumia aratakwa most women mutumia ona twingi moka counseling amuria atiriri we wiciragia muthura kwa kwenda ireki ni andimenyaga that's stupid. Yeah, you need to know ni fatara kumenya niki muthura kwagira hariwe ni fatara kumenya value iri wandaga kwe mundu ucio kana mucamo waku ti wa ngurumo ya githurai mucamo wa muturire uri orehaga metha uko ndakuga atiriri hena mundu rakurira kia Grace mundu obane acoke okego wakwa ni ukwenda atia nduke ngurie kiuria ni ndirendia mboco haha mboco kawairimo nicio nyendagiria akatendia kabasi ka roskoko mboco ngai ndio yandika ngugi ndiko ndiko mboco tomo sorry kera kijendie ngwasi Kedia ngwasi haha na ndoma ndimwe ndiu miaka 3 nyendagia ndi wika haha nihoka mundu ungi ara ciake haha ndoma na ngwasi miaka iyo nyendetie ndi wika ndoma na ngwasi ndiciute mugura na ndoro njuke ndiciethe haha no muguraga miaka igana 3 ungi nioka na ciake haha ota ciakwa batie gwika atia kuhinga thoko ndithambagia nducithambie nducipaki wahota ndwacuhie nduciike undu ungi tofauti iyo rio yareka no tiguo twikaga murume guo ni obana nanda kwirite no guthia athietu ni guciria weciria wacoka wahanga mutambo ureka no na reka message wina matoro au confirm na ni ukorana nako wakorana nako ria mbere ndugutiga ni uramenyire oma he mundu mararia nake ndugutiga kumioya nigetha thi na mbere kurira o uria kwagirire koguo ni racaria maithori na njira o yothe nduri kundu urathi we mission ni ya gwetha kieha kieha maithori na ihoru ni utakienda thayo you want peace you want violence koguo ndungigia na thayo ndwikitwo uru he ndinjira kugatire twi gibiri-ini gia guku tuikire haha na mangeci hau akariuki ngioria thimu ya murume guo ri woyaga yaki tondu ngugi ungikora undu wekwo wa wikinai crime tucaragia kindu gitagwo evidence kana wira nigetha tuohe mundu uyu kana twirwo iturire gutwirwo we mwari wa ithe witu wethaga evidence wiki atia nayo tiathie tondu nduguthie ni nduguthie na ni ugwetha evidence miaka 5 urametha na ndurenda guthie miaka 5 ya gucaria evidence ndoragia asa ona ndungire tondu riri wa mbere riria woririe ria mbere
ithe wake Mendero yo ndironire message wandĩkĩirwo nĩ ati ũrandĩkĩ ũrona kĩ message thimũ-inĩ yau ũkoya thimũ yakwa rũgano rũkĩgarũrũka atĩrĩrĩ ũgĩkorwo nĩwe mwĩhia koguo kumanagia na ndagĩka ĩyo na gũthiĩ na mbere ndũkoria no kũmeragia ũrĩmeragia thumu andũ maronaga nda yaku ĩ nyimbu ya mũtũrĩre tondũ no thumu ũmeragia nĩguo na ũhoro ũcio wothe ũgũbatara ũgĩ na ithomo ici tũrathomithia gũkũ Ũgĩ wa Karanja nĩ igũteithia andũ aingĩ mũno andũ nĩ manegenagia niĩ taniĩ matinyendete maugaga nĩ supportaga mũtumia akirĩrĩrie kĩhiko-inĩ akĩũmbanaga mũthuri akĩũmbanaga tigo supportaga nĩ gwĩka mathabu ngarigwo atĩrĩrĩ wĩna capacity ya kuma ndirori ũhoro wa mbia kwani mũmanagaraga ena mbeca akarakara akĩronera gĩtoka uma ũkauma ũgakombora harĩa utuko karigwa atĩrĩrĩ na nĩ social media ĩrakwĩra ume eni nĩona makũrigicĩirie ona nginya arata na andũ anyu magakwĩra uma mũthuri ũcio nĩakũnyereire mũno tũramuonia na ng'ania ũgakũra ũgathiĩ naye marakwĩra rĩ angĩ athuri ao mwambanĩte 20 years ago na marĩ o mĩciĩ yao no nĩ we nĩ wakũra wathiĩ wehera nĩgetha rĩrĩ prove a point eni ũkue mehia mayothe we nĩ wathiĩ kũmakuĩra waumagara rĩ ũgakora atĩ ndĩna mbia cia kũrĩhĩra ciana bithi ona ndio ndũingĩre mũno kwĩkĩra na ũmwe no thĩinĩ wakwa kũrĩa kũriku nĩ ndĩrabatara mũndũrũme atoke mwĩrĩ aca ngoro-inĩ he kĩndũ gĩtagwo soul ya mũndũ maũigũ-inĩ maiku nĩ ũrenda kwendwo nĩ mũndũ nĩ ũrenda gwĩtanio na mũndũ no nĩ wetunyũkithirie rĩu kũrĩa ũrarĩ namba ĩmwe ĩni ũgũcoka we aikaikara tondũ wĩna mĩaka o mĩnini ta ithuĩ rĩ ũgũcoka unĩrwo ritho nĩ ũmwe na erĩ atatũ wa kana uge nĩ sawa no wĩ wa kana no wene ũguo woka haha namba igĩrĩ ithatũ kana inya ithano na kũrĩa na mbe ĩmwe rĩu koria atĩrĩrĩ mwendaga ndĩmwĩre mume kwa ihiko-inĩ cianyu ndĩmũhikie arĩ ngũmũhanga no kũria tondũ ndĩmũgaga atĩrĩ hey Grace Destiny ndũgũtwĩra ũtwĩra tũikare tũhinyĩrĩrĩke niĩ ndikwĩra mũndũ ndahinyĩrĩrĩke njĩra mũndũ eke mathabu marĩrĩ nĩ ũgĩkorwo nĩ ũrahũrwo na maica maku me in danger ndũngĩikara hau no agĩkorwo biũ ona woria ũmwĩraga ndakũnyita na ng'ania akarũga nginya kũu mũtumia thikĩrĩria mũthuri wothe ũrũgaga nĩ akwendete mũthuri wothe ũkanaga nĩ akwendete na tiga kũmwĩra ahiki ũcio ũngĩ moke haha mũikaranie mũrĩ erĩ ndabangĩte tiga kũmũbangĩra arenda maũndũ mau tiga kũmũsuggestera eni akĩra masuggestaga ndũkĩmũrehe tũikanie ndikwenda maũndũ maingĩ akone waku ũmũrehe tũikare haha ndarĩ arauga wekĩa na thayũ na ũikare gũkũ gwaku na nĩkĩo njugire atĩrĩ ndwambe wĩmenye ndũmenye gĩtĩ kĩu ũikarĩire nĩ kĩrĩkũ watinda ũgĩũkĩra gũthiĩ gũcũthĩria iria ingĩ cira gũkũ nĩ irĩkũ ndũikare yaku ũkindĩirie na wĩna thayũ thĩna nĩ kwagĩrwo gĩtĩo kwĩna mũndũ oiga atĩrĩ kwĩna gũikara tuikare ũguo ndeherwo mũrimũ ndĩ gwakwa no nĩguo maigaga ndĩna thĩna niĩ na ndirege hĩndĩ ĩyo ũramenyire tondũ nĩ arombanĩte mĩeri 6 rĩ ehete ĩno nĩ mĩnini o mĩaka 3 rĩ warĩkia kũmenya rĩ ũrekire atĩa korwo nĩ wareheirwo indo ũngĩareheirwo mũrimũ niĩ no am controversial na ndimakaga nĩguo nyũmbĩtwo no njugaga wĩtĩkio wakwa mũrimũ ũrĩa ũragaga andũ mũno mũhuro wa riũa nĩ mũkingo ndĩrenda anja kuma kũrĩ inyuĩ ndĩrenda anja kuma kũrĩ mũkingo nĩ mũrimũ ũronekanaga mũno thutha ũyũ nĩ cancer ũngĩka atĩa wĩtheme cancer mwĩthemi wĩ gatũ no Ngai akũgitĩre thanks mũtino wa bara nĩ wĩkĩkaga tũthiaga magũrũ thutha ũcio ũingĩraga ngari rũciũ ona mũndũ ingĩgĩra wagũthwo na ngari ũkoya ũyũ egũtwara thibitarĩ na rĩ korwo mũndũ o wothe no erore na thĩinĩ ĩrĩ atĩrĩrĩ niĩ nduĩte itua rĩmwe gĩkĩ nĩ kĩhiko gĩakwa nĩ ngwĩhokeka na njĩke 100% ya mwena wakwa njoke ndĩhoke Ngai ndige kwĩrũĩrĩra ndige kũhana ta nĩ ndĩregitĩra ndĩhoke Ngai tondũ na gũkũ ndaumagara kũrĩa ngathiĩ no ngacemania na mũndũ ndumagaraga andũ aingĩ matiumaga nĩ mĩrimũ reke ngwĩre Ngũgĩ nĩ andũ maigagĩrĩra mũrimũ tiguo ũkoragwo nĩ marakara nĩ kũrakara atĩ mũrimũ ona mũrimũ nĩguo the last thing mũtumia eciragia akiuma gwake ti mũrimũ nĩ kũruturwo tondũ wa kũgayana tondũ gũtirĩ mũndũ ũrete kũgayana wendo good nĩ njũĩ nĩ tũgũcokeria nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere kũrikĩra nĩgetha tũkĩarangia ndeto icio na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya we ũrathiĩ na mbere korwo ũgĩtwĩrorera gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga tũrathiĩ na mbere tũkĩoya gatagatĩ kũrutana nguo kwa andũ arĩa me thĩinĩ wa kĩhiko nĩmo tũrakorwo tũkĩaranĩria kwĩ nenda-inĩ na kwĩna maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ tũkorwo tũkĩmarĩria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene no nĩ tũkũhoya ũtwĩtĩkĩrie twambe twĩkĩrĩrwo hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Kameme TV.
People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Ngoro yakwa ihuririrwo nĩ gĩkeno ngĩraha marĩa ũnjĩkagĩra kuona nĩ ũnduĩte mũira wa irathimo ciaku na ti kwagĩrĩra njagĩrĩire ĩndĩ nĩ tha ciaku Ngai. Kwĩgwatĩra tha ciaku ta rũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ hihinya *811 *48# ũkahe mwĩhoko arĩa othe marakũhũrĩra thimũ ũmũthĩ *811 *48#. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu #AfroMonday Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. #TBT Thursday. Nĩguo wa gatano tũgĩnĩkĩria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Shemani na Wajiko James aka Gordon Pineapple, Mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatu nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithui thiini wa tabarira ya kwibanga. Turakena muno tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu wa feedback iria thie na mbere ukorwo gituhe na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Thie na mbere ukorwo giturumira no thie na mbere ukorwo turatuthikiriria mwena rukwa bũrũri witu wa Kenya. Na turathie na mbere ukorwo tukirania atiri hi bara ici cikorwo thĩinĩ wa kihiko kwanikana na kurutana nguo thĩinĩ wa kihiko. Iyo noyo solution ya maũndũ marĩa mothe tũngĩhota gũkorwo tũgĩka. Macio nĩmo turathie na mbere ukorwo tukiarĩrĩria na tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku rĩrathie na mbere ukorwo gĩtuona. Thie na mbere ukorwo gĩtwarĩ kwa tukira Facebook ya Kameme TV Kenya ĩkorwo natũra Facebook live share na tugucokia ngatho cia mwanya muno no twandĩkĩre ndũmĩrĩri kũhetũkĩra 2111 na tugucokia ngatho cia mwanya muno nĩgetha maũndũ mothe matuĩke makorwo makĩgacĩra tugacokia ngatho cia mwanya muno. Rĩu tũgũcoka kũrĩ we Jay twĩyũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ nĩ tũraiga mũndũ ndagakiumĩre social media no nĩkĩ kiu gĩtindĩkaga mũndũ kumĩra social media nĩkĩ kiu gĩgũtindĩkaga rĩu kaigua rĩu no nyumĩrire thiĩ ngoige rĩu ũrĩa kũhanda na nĩkĩ gĩtũmaga no amacerebu makiumagira aya angĩ ona ũngĩkiumĩra ambie kũrĩra ambie kwaria wa mũndũ auge bua andũ a media moke maumĩraga na waimĩra rĩ kwanja tondũ ndĩmahostaga rĩ wigaga this is a 1 minute man gũtirĩ ũndũ ahotaga maũndũ marĩa moru okara madaga okara bohoro biũ ri moritũ makugĩrĩria ngũria atĩrĩrĩ andũ nĩ maragia na nĩ maugaga nĩ mũtaiguaga tondũ mũtiendaga kũigua cio mwendaga kũigua ya me haha na ti gũthũra no rĩu nĩ ndĩreciria mũno tondũ ndĩ my sister wĩtagwo Keren witũ Keren witũ rĩ angĩpost kĩndũ thaa ici rĩ na ni post immediately rĩ gĩakwa nĩ gĩgũteng'era mũno ũguo ona no happen kũpost thĩna wake na wage kũmenyeka no wakwa menyeke mũno na hau nĩho ngwambĩrĩirie ndauga tondũ wĩna arũmĩrĩri ndĩna arũmĩrĩri aingĩ mũno na wewe mũrũmĩrĩri wakwa rĩ we wona rĩ ũngĩtua kwĩra Grace ũhoro wakwa kũmwĩra atĩa ndona Njeri na Njeri wa Muigai akiugona Grace ndarabatara kwĩrwo Njeri wa Muigai no nyaramũmenya no ũngĩmwĩra Keren wa Njeri rĩ akaba Keren no
nona rĩu koguo rĩ ti atĩ nĩ ũhoro witũ umĩraga mũno nĩ ũhunjaga na ihenya tondũ akinyanĩria na arĩa marakinyĩrio nĩ moĩ nũ aya marakinyia nĩ moĩ nũ ndũrabatara kwamba kuga mũtumia ũcio aumĩte Mũrang'a kwao nĩ kũna ekaga ũũ he hĩndĩ ainaga he hĩndĩ ekaga atĩa ũcio nĩwe ndĩrakũhe ũhoro wake ũrabatara kuga nona Njeri wa Mũigai ũhoro ũcio na nĩ kũrĩ Njeri ingĩ ya Mũigai no the most amazing thing atĩ onacio marakinyĩrio namo maragerera marahũra ũrĩa magateng'erania na ũhoro ũcio nĩgetha rĩrĩ mambe maigue ta mahorera mao na mahũraga ũrĩa nĩguo mareka aya ona ndakabani tarĩ we wao exactly koguo moyaga kohoro kau gaku mũndũ wakorwo no kũrahĩtũkĩra akanjia gũcokia rĩu agĩcokeria ũrĩa na nĩwe aracokia tini aracokia aracokeria wake tangĩconoka no nĩ gwake arauga angĩkogwa atĩ athuri makoma mahana ngoma tini aranegerera ona ti waku arera nĩ wake koguo ũhoro ũcio ũgatamba mũno tondũ okorire andũ arwaru woka wewe yarugĩiragwo yarugĩirwo mũrwaru korwo ũngĩ warwarĩte tene makĩria ũguo rĩ na ũhoro wa social media wanjũria nĩkĩ kĩratũma mũndũ ahiũhe gũthiĩ kuga social media ti tondũ wa mbere tondũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũhana na ũrĩa ũgire ciugo atĩ andũ macokete kwamũkanĩria na gũtindĩkĩrĩria na kuona tarĩ kaũndũ kega mũno ona tene andũ nĩ magucanagia atĩ kwanyu kũrekwo atĩa atĩ kũrekwo atĩa rĩu no ngĩrora mĩthako ĩrĩa twathakaga twĩ ciana nĩ wakora mũthako ũrĩa ũrathakwo kwanyu kamai ĩni biũ kĩnangobu na warĩka rita rĩrĩ twathiĩ season ya mũthako ũrathakwo wothe ũguo nĩguo social media ĩhanĩte nĩ ndeto cia gũikanĩrio na it's kind of a spirit ũgakora atĩ mũndũ kĩũndũ kĩu nĩ kĩahunjĩte meciria-inĩ ma andũ yani ũreciria kaũndũ gaka ndĩko ndĩrathira reke post kaũndũ gaka ũguo ũpostaga tarĩu wakirwo nĩ nyonaga nĩ ũpostaga maũndũ maingĩ mũno ehe kũrathiĩ na ũguo nĩ tondũ wa mbere wa kwaga mũndũ ũngĩra wa kerĩ tondũ wa kwaga ũgĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ ingĩandĩka social media ũndũ ũyũ ndandĩka rĩ ũgũteithia mũndũ ũrĩa noyo atĩa na niĩ mwene ũkũni affect atĩa tondũ maita maingĩ ũyũ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arakarĩte ndakoragwo na ihinda rĩa gwĩciria agũtuĩka affected atĩa anyita tondũ tiga naya tiga we mwene rĩ ũgũtuĩka affected atĩa kĩndũ gĩkĩ wathiĩ kuga rĩ gĩgũcokerera nĩ ta ũrĩa wikagia ihiga ũkagũtha handũ rĩgacoka rĩacoka rĩgũka na impact ihana atĩa ũndũ ũcio ku affect mũtũrĩre waku hana atĩa no nĩ tondũ wa kũrakara na kwaga ũgĩ na kwaga andũ nĩ magire gũkorwo kũgĩa na kanya karĩa ka breathe in hĩndĩ ĩyo wa ũtanamba he mũndũ rekire atĩrĩrĩ ngũgĩra njũria atĩrĩrĩ Njeri nĩũcokete kũhũra mũno tondũ twaria ũhoro wa topic tũraragia na Grace nĩũcokete kũhũra mũno ũhoro wa andũ gũthiĩ social media kũheana ũhoro wao na we nĩ waheanire waku wanyita which is true ndaheanire waku no ngwĩciria nĩ waiguire kiugo kĩrĩa ndĩramũcokeirie mũndũ ũcio reke njokia rĩ niĩ Njeri rĩ aririe ndeto ciake mĩaka 10 thutha andũ aingĩ maracomoka gatagatĩ-inĩ ka ũhoro ũguo maraumĩria ironda ina thakame na mahira no Njeri aumĩririe kĩrema ndaumĩririe irema nĩ arutũrire ndeto ciothe ũyũ aca aca akĩrĩ gathimithimi ka Nova 16 ndarutire kĩrema no na kĩrema kĩrĩa mũndũ akoragwo nakĩo haha nĩ ndĩ kĩrema haha na nĩ ndatemirwo na hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrwaru rĩ ndakĩhonirio ũũ no nyende okorwo wĩna kĩrema ta gĩkĩ rĩ ũhonio ũhũthĩre njĩra ĩno wanyita na ngĩkorwo agerera maũndũ marĩa ndekaga rĩrĩa ndarĩ na kĩronda rĩ ndũkemene no ũkinye haha ndakinyire testimony nĩ testimony no kĩrĩa andũ mareka thikũ ici rĩ nĩ kwanũra na biũ kũruta ironda nja hau atemerwo ku ukauma na mahira maku na thakame ciaku ugoka nicio watũrehera ironda ciaku aca ucio niguo undu uria turaugĩrĩria mũno tiga kũrehe ironda ciaku social media eterera ũhone tondu reke ngũria gũrũkia ũrĩa ũkoragwo kuo my brother hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mũrwaru tũngĩtuĩka tũigagĩrĩra haha metha-inĩ ndũnĩ hĩndĩ twarĩa gũrũki twĩna ĩtanjĩra hĩndĩ ĩyo korwo nĩ kwaga social media ya thaa ici no na thaa ici harĩa tũrĩ tũtingĩkauma gĩcagi ona gũka taũni ya hau haitũ kambi tũtingĩkauma assume rĩrĩ ũguo Njeri arauga nĩ atĩrĩrĩ nĩ kwĩna maũndũ ũngĩanĩka in future we wĩkore nĩ wathire mũno kana wĩkore destiny yaku ningĩ nĩ wacoka oro kũrĩa exactly kwanja hau rĩho thĩna ũrĩ tondũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kũrwara na sorry nĩ kũrĩ kũrakara na nĩ kũrĩ kuma mau nĩ maũndũ merĩ mũndũ mũrakaru rĩ ndakoragwo aumĩte haha ũraumĩra kuma kũrĩa real nĩ kũhona ũhonaga ũkarekia na mũndũ wothe umaga riuma rĩrĩa rĩagĩrĩire ndakona ruo agĩthiĩ njuge nĩ ta mũtumia
mutumia agiko kuma kuri orauma ni kurikia warikia na kuu nikuo batie guturehera nginya tukoe na kamera utitikite bagi no warikia ni agikinya atiriri hindi orakura ati ono ngironi ono haria ungirora u tondu it's none of your business ni ureketie no agikoro ukuite bagi ugithie wĩroni one kanyitete kairitu haria urute ngui wigirire kiande mwana ithe itu coka wendo-inĩ ku no wendete mũndũ ũcio wendo-inĩ biũ na nĩ ũkwĩhĩngĩca tondũ wauma wathiĩ nake ngoro watiga nyũmba yake nowe wathiĩ nake ngoro akũnyarirage tondũ tindaga social media amepost nini amesema nini ati arathire kũ ngai nĩ macokete arafu nĩ maronirwo ati mutumia ũcio ararwarire ui ngai arogocwo ati nĩ aragũire na ngari hallelujah ati nĩ aragĩire ihu exactly nĩ harĩ kũrakara na kuma nĩguo no ngiuma ũthikĩrĩrie wĩigue maruo ndũrĩ one ndũrenda atinde wĩ kĩndũ mwega ndũrenda anymore ona ngĩgwĩka ũru you don't care anymore maũndũ mega na moru makuma kũrĩ mũndũ ũcio matirĩ na mũberethi wa kũharũka thĩinĩ waku ati handũ marakũhutia twĩte tũke na indo ciothe cia mbara cia kũrogota ũhoro tũke tũkuoe amurĩ ũguo weka nĩ kĩhoto no ikorwo na maithori ũraithio kĩrĩra ona piru ĩrĩa ũraithio kĩrĩra nĩyo wa paki ĩnjigũ ĩrathiĩ kĩihũgia indo iria ingĩ nĩ maithori marĩa ũraithio kĩrĩra kindĩria gũkũ wethe wagĩrĩru wethe mũndũ ũngĩaria nake agũteithie kũhona either ũhone thĩinĩ ĩmũgĩtũranie kana ũhone nja athiĩ piũ eherere emotions ciaku kũringana na kana hena mũberethi wa mĩario gatagatĩ kanyu inyuĩ tondũ reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ gĩcong'i ta umagare ũthiĩ ũguo ucoke ũkaraga magũrũ ũkahaica tũkiga ũcũthie rũgiri ũkĩrigwo ũngĩgera ha coke ũũ tona wathuri mahana ũũ na nĩ ũgũcoka ũtwĩre kana nĩ ma na gũtuĩka maingĩ no wage kũmenya ũrĩ o mwanake mũnini twahikanirie tene athuri mahana atĩrĩrĩ ngũgĩ mũthuri ahikanagia rĩmwe rĩa kũigana gũtirĩ mũthuri ũhikagia mũtumia abangĩte gũkamũtiga ndinauga gũikara nake wika ndauga kũmũtiga mũrango wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana ndikuga nĩ igana makorwo mahingĩte tondũ nĩ atare atĩ no arũgũgio guo acoke haha ahiũke guo na acoke haha na ingĩ ona mbere nene nĩ koragwo ĩrĩte aya mena gũkũ nja nĩ ndĩ gwakwa na ndingĩthũkia ũikare hau at your own risk ũkĩmenyaga ihinda o rĩothe no ũtigwo tondũ kũrĩa nĩkuo na gũtirĩ ũndũ ũngĩcenjia no atumia rĩ nĩ tũkorwo twetereire atĩrĩrĩ na niĩ tondũ nĩ niĩ waku ndikanaigue ndũkanagĩa na ngai ĩngĩ thengia niĩ ndũkanagĩa na mũtumia ũngĩ thengia niĩ ndũkanainamĩrĩre mũhianano ũngĩ thengia niĩ tuga nayo nĩ dynamic ya mũtumia mũthuri ndakwĩrire ke haha mwahikanagia rĩ ndakwĩrire ndakenda ũngĩ na akorwo nĩ ekũrire marĩ maheni basi sana tondũ nake ndoĩ kana nĩ akenda na no ekore enda no kĩrĩa njũĩ nĩ atĩ mũndũrũme ona angĩenda na hau anahikania akauga nĩ ahikanirie no wĩrutire kũu akorwo atuĩte itua nĩwe kana nĩ agacoka ongerere na haha ũguo we nĩwe na ndagakwĩra ũkĩrĩrie gĩtĩ kĩu mũthuri atua itua arĩkĩtie reke ngũri njũri ngũmenya nĩ ũkũnjũri nĩkĩo maugaga nĩ maraimwo thayũ nĩ tondũ wa mũtumia kũnegena nĩ ũrĩa ĩĩ nĩ tondũ rĩrĩ atakĩrĩ na promise ta ĩyo niĩ nĩ ngũrire ũkĩrĩrie gĩtĩ gĩaku ningĩ ona ũyũ aranegena kĩna nĩwe mwene mũciĩ ĩni we akĩrĩ mũtumia wakwa na nĩũkĩmwana ũcio ona mũingĩ nĩ mũĩ ĩni aranĩrĩrwo wanegena nĩ mũndũ nginya we mwenyewe ndikwĩrĩte aranegena nĩ mũndũ nginya ũtoĩkaine rĩa aciari ona ũtoĩkaine nũ ona nĩ atwaragwo public ũguo mũthuri agĩagwo atĩrĩrĩ ũũ aranegenio nĩ kĩ ĩni nĩ koguo nĩ kũnyima thayũ kũima mũthuri thayũ ũkamũria ũhoro wa ũrĩa ĩni tondũ ti waho atakĩrĩ nginya waho na no kono arathihingire maitho guo kĩrabu areka we kana rĩngĩ ũrĩa areka maitho guo nake ũyũ rĩ nake ũyũ ũrĩa ũrorire ũtendero ũrĩ nja ndũrĩ mwĩthemere ũtendero ũyũ wĩ nja naguo ũroka ũrehatĩrĩria hena mũndũ ararika kwandĩka message mũndũ ũngĩ nĩ tũra-encourage waganu wa arũme mangĩenda kuga ũguo nĩ sawa no kana nĩ tuge tũrauga kana tũtiuge no maragana ona acio maranjĩte tithuĩ tũroigĩte ithuĩ kengwĩre ngũgĩ njugaga atĩrĩrĩ atumia aingĩ maugaga atĩrĩrĩ ndĩra-encourage waganu wa arũme no niĩ ngoragwo ngĩgũteithia rĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ gũkorwo ũtarĩ na maturo ma ngoro ũgĩe thayũ
uhangie muturire waku urere ciana ciaku ukinderie mucie waku tondu uku ni kuo gwaku na ndirahota nginya kuma etiriri ngwira ume na nginya ndirahota utakegete kuma waku ndu angire station ni gukwira wikare akiri utarahota ndige gutaithio ugoikara atia na thayo tondu nginya ndirauma na aria maimite tu amerie ini ate kujana meje bugatire ehe no andu me hare jamani tandu rangi kujeni tokeni na matiramenya atiriri kana uyo na capacity ya kuma guo maumire na angi maraturirwo haria nja no matingitira kwira ya methe-ini kwina mathina meguku nja wa kihiko tutangienda mucame era moni aenda umia ngode sawa na niwe fiu nduko sawa uramehe ni ngetha muigaingihe muigaingihe na guku nja weekend na wao matinya wira wako no mwe kwaja tigo guo ngoge this is the worst part kuri mundu ngigugucio gwa kugucia chururu ugisama koguo gwaku thiini ku njira hena mundu na nikajitikira nawe hena mundu rega kunyandikira message akanjira atiriri ati muiritu best yake ri erega kumira ihe muthuru waku ni kumbana arobana na he was a very caring man amekagira kila kitu onoguruki wake akiuma thutha wa mweri umwe uyu wa mwira goguo agicoka gwake akiri urimo ungitarate mutumia we muthuru wake ni arobana you know nie njugaga atiriri muturire wake hiko hana icungwa weto vipengele kadhaa kihiko to haha ha faithfulness kana ubani kana kwa kubana nie njugaga atiriri ungigeria gucenjia environment ya ha ona gwika kameme gwika kwina room cigana ona we production room kwi haha we kinya kioro kwi riko na kila kindu na kundu thia guthakaririo ungihota kumenya ati room ino niyo we in charge okoro gugina amenya ati tu ena okondo thira na kukuothe ukawa ingirite haha nie thia akwa kugemio ria ndirenda na ringi guku direct kuria kungi guothe gutangoni ri igutangonie kana itari na uhoti wa gugutuoria ingienda ri ndingitiranira nakuo ni tha ici ndingĩũkĩra ngacarie maĩ maya njokaga ngaikarĩra haha gekĩrwo kanyamũ gaka ngathamia kanua tondu hau nĩyo part yakwa mutumia rĩ abatie kwĩyũria atĩrĩrĩ no hote gũcenjia mũthuri ũyũ wakwa ĩtondũ nĩ wamũnyita nĩ wamenya nĩyo mbanaga wanjũria mutumia wĩna ũĩ mũthuri wake nĩyo mbanaga kĩndũ kĩa mbere nĩ wamenya nĩyo mbanaga ndũngĩkena gũtirĩ mũndũ kenaga gũtirĩ mũndũ ahorire mũthuri wake nĩ kũmbana na ndũngĩhota gwĩka ũguo tondũ nĩ ũmwendete na ndũrenda kũmũshare ĩyo nĩ nature nĩ wageria kũmwĩra na nĩ warakara akwĩra rĩa mbere ndigacokera rĩa kerĩ ndigacokera rĩa gatatũ ndigacokera na matara matara ni aracokera ndauga atĩ ndigacokera hatarĩ ũndũ ekĩte auga rĩa mbere ndagacokera eka rĩngĩ auga ndagacokera rĩa gatatũ rĩa kana onayo kĩrĩ mũkĩgu retĩra rĩa gatano rĩa gatatũ nĩkĩ movie ĩno akĩrĩ ũguo ndarĩ hĩndĩ agacokera wa mbere ndarĩ hĩndĩ agacokera na ndarĩ hĩndĩ akaga gũcokera koguo rĩ ndũtige gũtirana na ũhoro ũyũ wĩthime wĩyũrie atĩrĩrĩ haha nginyĩte rĩ ndatara muthuri ũyũ 90% ri kana tumwite igana kwa igana ri ni maheo yake make maigana ni maroka me 70 we oru ni ũyũ wa 30% no hote gucagura oru ũyũ ndi wikie nja ndi muikanirie naguo na maundu ma mega akoni ni sawa nukure ndo maugaga atiriri everything else does not matter as long as ni roba na ndingĩhotana nawe iyo ni namba nene ya atumia umagara tio niyo we maugaga ni kuga no tiguo mari tiguo ni kuga Rindo nyite matingĩthie nĩ makoma mathiĩte that is my point nĩ kuga na gũtirĩ ũtaugaga ũguo wĩyũria atĩrĩrĩ angĩkorwo no ũtinie kĩpengere gĩa 70 ũteri nĩ ũndũ wa 30 rĩ nĩkĩ ũreka kũu nĩ kwĩna rĩrĩ kwĩna mũndũ ngĩrĩngĩ tũcokerwo hara amenya mũthuri wake maũndũ marĩa mothe areka rĩ nĩ angĩkorwo mũthuri wake ndagathiĩ kũmwandĩka kanitha-inĩ tũrĩ hena mũtungatĩri wĩrĩga gũthiĩ mũtumia wake agathiĩ akoya microphone na akaiga ũrĩa mũthuri wake kĩũmbani mbere ya acirika ake na akaiga ũguo kwĩna andũ angĩ rĩu nao kwĩna andũ angĩ mathiaga wĩra-inĩ kwa mũthuri gũthiĩ kuga ũrĩa mũndũ ũcio ekĩũmba na mũndũ mũru kwĩna aya nao maroka social media kwĩna aya nao marathiĩ mũciĩ kwa mũthuri kana kwa mũtumia magathiĩ kũmũcambia ũhoro wĩ kũrutana nguo rĩ nĩ hatũbatiĩ gwĩkĩra mĩgĩko ni no njugire nĩ rĩrĩ nĩ harĩa ha ũgĩ tondũ reke ngwĩre ngũgĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo igũrũ ria ugi na maundu mothe maria makoragwo kuo mambagĩrĩrio na ugi na nĩ harĩ mũndũ wĩkaga ciĩko nĩ tondũ wa mĩaka yake yes tondu wa harĩa nĩ wanyita otarĩu harĩa niona ni harĩa maundu maria ndekaga na kwĩgũrũkia na kũruma na kwandĩka magathĩti na kũnegena but now maundu ma gũthekerera ũguo rĩ ndeke njuge atĩrĩrĩ nĩ gũkũra
Gwĩgũkũra. Ukuri atiriri he maundu thaa ici tari mundu ucio uguthie ati mutumia athi kanitha-ini Na kwa microphone na auga aheo kanya ka uira Noga wĩira. Nĩ wĩira. Na mũtigĩria Mũndũ ũramũhunjĩria haha nĩ kĩũmbani. na mũtigĩria mũtumia mũtungatĩri. Kana ona agathiĩ kamũcambia kwa wĩra-inĩ. he muthenya umwe mutumia ucio agokira eciria uria ekire Ona damage. ona damage iria ekire koguo handu haha ri ni hauge harabatara ndireciria Grace hena undu ungi kana he kiugo kingi tungihũthĩra ni ugi na time nigetha mundu uyu anenane Nwanyita anenane atiriri he maundu arateng'erania namo thaa ici na he hindi atagika maundu mau Nini. hari mundu urathi social media thaa ici taru ndengeragia gwiciria atiriri hindi iyo twari gutaranagiria twari nawe Ye twari nawe. Ende through out ona twatigirwo rimwe tuonire bagi ya kũra ũguo thire. Wikaire thĩ. hindi iyo twanya stress yo Nĩ twanyua. ndengeragia gwiciria korwo kwa nyamia kiene Andũ makene. ndengeragia gwiciria Tũtigũrũke na twakena nĩ kũrĩra. ino ikoragwo kwa social media ni tungiekirite social media Kengũcokeria ndameria maĩ. tungĩekirite Tũtingĩacongire ĩgũtũra live. tukiuga Eni. Na niligia gũkaragia wahana ta ũracũnga. Masaya wakili wa nini wa nini amefika. Ndakire mũture kũmũkĩra. Baba wari tene Ngai arogocwo nĩ atũhonokirie. Nĩgetha ũcokanie kĩũria kĩu rĩ. You can imagine rĩu thaa icio ũguo tũiguaga noguo mũndũ ara Eni. nĩ wethaga handũ ha gũteng'erera kuga na kũnegena na kũgamba na kĩ no rĩu thaa ici rĩ ona ingĩrũmwo kĩara rĩ One. ndingiuga Eni. na he maũndũ itangĩaria na ingĩka Nĩgetha ũcokanie na kĩũria kĩu Jerry ũguo tũra-discuss tuge atĩrĩrĩ. Then ũmenye atĩrĩrĩ despite ya wewe ũkorwo wĩ kĩhiko-inĩ hena mũthuri na hena mũtumia na hena ciana. Nĩ ona sometimes tũrakorwo twĩ mindful our feelings cigakorwo ciĩ very strong nginya ũkaiginwo nĩ ũrĩ ciana. This is very strong nĩ selfish. selfish Tondũ you can Nĩ twarega nĩ imagine- rĩrĩ. Nĩ ndiuga atĩrĩrĩ. Na ngwĩciria ona ndikuga nĩ mũkũrĩre nguga ũgiumaga kwĩ Ngai. Tondũ niĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ mũndũ ona ĩrĩa ũmwĩthĩ he maũndũ ũtangĩekire. Tondũ ona gũtarĩ social media Jerry rĩ. Kwarĩ o forums. Kwarĩ Facebook Kwarĩ Facebook ona tiga Facebook. Kwarĩ no andũ makũĩ. mũno No nĩ ũngĩaragire kuoya thimũ ya mũndũ akĩenda gũkũhoya ũhoro ũcio ũrege. That is what I mean. andũ nĩ matũrire maugaga atĩrĩ ndathire mũrĩmo ngatinde okĩra andũ tiguo ĩkũingĩra ngari-inĩ yake ambu ũkirĩte ũguo ngona warũgĩra ngatigwo bara ngarigwo kana nĩ ũkoragwo wĩra matatũ. andũ kwa ihinda rĩa mĩaka 2 3 nĩ maugire Makĩrĩ ndũrĩ kuo na ndiaumĩraga Ndaumire kuga. ona ũgĩ ona nĩ wona kĩrĩa ũgĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na ti andũ othe mena ũgĩ. Tondũ njugaga mũigana wa ndeto iria ingĩheana ciakwa nĩ kũringana na ũgĩ wakwa wa gwĩka mathabu. Ngeuria atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ndauga haha ũkũhutia ũ. Ndĩna baba, ndĩna mami, ndĩna mwarĩ wa maitũ, ndĩna ciana ciakwa. Ũyũ nake ndĩranĩka haha rĩ. Ĩko tararirikana kũu nĩ wathire ũkĩamũkĩrwo. Kagũtarĩ mami wa kũmenyerera ngoro yake. Kagũtarĩ andũ ao. Nĩo magwĩkĩte ũguo. Nĩ kĩrĩa kĩanatũma mũndũ aremwo nĩ gwĩka maũndũ ma gĩcanjama. Nĩ kũmind andũ aya mathiũrũrũkĩirie mũndũ ũyũ. Toti wake wika nĩ arĩ andũ angĩ tiwe wika ena andũ angĩ manyitithanĩtio nake. Koguo njuge atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩraga toguo wauga rĩ nĩ mbica ĩyo na mũndũ ũrĩa ũrokĩra ageka ciĩko ta icio oma nĩ kũrĩ wĩyendi kwĩyenda ũramba ũkahingĩrĩria andũ aya angĩ othe ũgatigwo wĩ wika nĩgetha ũiguĩrwo tha ũhinga wabici ingĩ ciothe ũkahinga ciothe ũgatigia yaku ũkamba ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ kwanja ciana. Nĩ wona kwanja mũndũ mũnyitanĩire na hena ciana ciĩ haha thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Mwĩna ciana cianyu. Ciana nĩ ibatiĩ gũtũma wĩre. Angĩkorwo ũyũ nĩ nyina wa ciana ciakwa kana nĩ ithe wa ciana ciakwa he mĩhaka mũtabatiĩ gũkinyania he level mũtabatiĩ gũkinyania na to haha social media ika. Nĩ wona nginya ũrĩa makiraga atĩrĩrĩ o mweka na kaũndũ gateng'era kwanyu ũgathiĩ ũkera aciari aku mũthuri wakwa ekaga kana mũtumia wakwa ekaga ũriganagĩrwo kĩndũ kĩmwe inyuĩ mũnyitanĩtio nĩ wendo no mũwake rĩngĩ ũcoke. No ingĩthiĩ gwitũ njuge mũthuri wakwa ekaga njĩre mami witũ kana baba witũ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ ndĩ manyitithanĩtie ndarĩ hindi ona ĩmwe makamuonera mamuoyaga tene ĩni megũtũra na ruo no kageria kũmahũndũra na kũu wamarutire ndũgacoka. Nao nĩho ũrakora atĩrĩrĩ mũtumia nĩ athiĩ nĩ auga kwao maũndũ megiĩ mũthuri ũyũ aciari marakara kwanja ũririkane kairĩtu nĩ ga baba wao mũno ũguo baba witũ angĩigua ndĩmwĩka ũru nĩ mũndũrũme ndagĩka ta ĩno no arũgamie bũrũri wothe andũĩrĩre na mbara ĩyo ndĩgathira. Nĩ ngageria kũmwĩra mũndũ ũyũ ti mũũru akwĩrage o ũguo ekĩte no ageka rĩngĩ njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ njetereire ngatua cira. Koguo wathararia ngwatanĩro ya andũ aingĩ ngwatanĩro ĩtangĩathirire korwo nĩ woire o kanya kanini njuga atĩrĩrĩ
ũngĩrakara mũno tiga gũtua matua hĩndĩ ĩyo hihia wĩ wika koguo mũndũ arabatara kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo self management management yaku ya rĩrĩ kũhihia in and out o kahora horia thimũ ĩno tigana nayo tondũ the first person ũgũkũhũrĩra woya thimũ ĩyo ũrĩa ũkũmwĩra gũkũringana nũ wamĩoya kana ekuoya ihenya akwambatia na igũrũ gathũrũ mũndũ gakĩrĩma kana akũhithe rungu wambe ũhorere kana gwĩkĩre live akuoete ihenya tene gũgũteithia koguo kũramata amba ũkire na ũhoro waku mũndũ wothe mũgima wĩ kĩhiko-inĩ tondũ gũtirĩ mwana mũhiku na mũhikaniu amba wĩbundithie rĩrĩ kũhotaga gũkira na njuge atĩrĩrĩ Ngũgĩ no nga warĩtie 10 days ago ĩndũ arĩa mũrakaru ũguo wehoreretie rĩ wĩhorerio na thaa ici wakinya hau ũraigua tũgũkinya mũico rĩ ririkana ũrarĩ oho ira andũ naumũkana coka ta makinya merĩ thutha ũgũkora atĩrĩrĩ nĩweka mathabu na nĩwatindĩka mũtũrĩre na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo break nĩ andũ aingĩ matiaragia ũhoro wayo njukaga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ ingĩkorwo ndarakara harĩa ndĩrĩ no njoe mĩrigo yakwa na thiĩ na ndikere onau ũyũ ndatiga hatwo nĩ marakara matũma nyume wĩ mũndũ ũrũme kana wĩ mũtumia break is very important amba ũthiĩ ũhihie na hau nja hau nĩ njĩraga mũndũ wothe wĩna rũtha tiga gũkwĩra haha ũngĩkwĩra uma na hau nja ũhihie maumagara thikũ igĩrĩ tondũ ndũkere mũndũ rĩkĩ gĩatũma rĩ ona no ũthiĩ kwanyu nduga goka kĩ ũgathiĩ gũcera ũikare thikũ icio ithatũ ũyũ rĩ agĩkorwo nĩ ũrenda kũmenya ngoro yake ĩ harĩ nĩ egũkũhanga akũhanga camania imwarĩrĩrie cokaniai social media ndĩnamenya ona aya uma kwa waciari matinamenya to nginya wathamie kanua tondũ kĩndũ kĩmwe njugaga kwĩragwo irebe rĩrĩa rĩgambaga mũno rĩrĩa rĩrĩ empty ũguo kuma mũthĩ ũyũ tũthikĩrĩrie na ũratwĩrorera rĩ anjia kũihũrwo nĩ maũndũ maigana ũna amba wĩcarie wĩmenye amba wĩũrie niĩ ndĩ mũtũrĩre-inĩ anjia kwĩihũria maũndũ matakoniĩ ũyũ kũrakaragia ũyũ kũtarũrangaga ambia gũcaria maũndũ matamũkoniĩ nĩ wendete kuona movie wĩroragĩre ka movie wendete kũ walk thiĩ gym ũkĩra ũthiĩ mũgũnda ingĩra ciama thiĩ ngwatanĩro akorwo wĩ mũndũ wa kanitha ĩka maũndũ marĩa ũraigua nĩ makenagia ngoro yaku matararehwo nĩ ũyũ tondũ rĩrĩ ũretha thayũ kũrĩ ũyũ ndarakũhe ndũwethe ũndũ-inĩ ũngĩ ndũwethe gĩkeno gĩaku ũndũ ndũgũthwĩra ũguo nĩ ngũmwĩra ũyũ nĩwe njĩra ũhoro ũrĩa wa ma ona ningĩ kũriũka ona ningĩ gũkũria ũkĩhurũka ũhoro coka tũrie atĩrĩrĩ andũ aya wathi kũhe ũhoro maragũcaikire mena contribution meneo thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka tarĩu tuge a very good example social media aya marakwĩra ĩhĩ mũrume mwĩkĩona ti mũndũ mwega ũguo na kĩ akorwo kũmũtiga tũtigũkwenda because 95% ndũrĩ watũgana hena ũteithio maragũteithia wenyewe nakwĩra atĩrĩrĩ na igua tũga haha Ngũgĩ nona ũrĩa makorwo magĩcokia aya maragũcaiki na gũkugĩrĩria nĩ mbara ciao makorwo nĩ mbara ciao makorwo makĩnegenera mũthuri waku kana mũtumia waku ũrĩa angĩanegena gwake akaga kanya rĩu nĩ tũhũre ĩno ya mbirũ mahĩtia marĩa ndĩrekĩtwo gwakwa na marĩa ndekĩtwo iyo tũkũmaitĩrĩra haha mothe ũyũ gwatuĩka nĩ ũyũ warehwo ũrĩa tũkũhũra na reke ngwĩre nona andũ acio othe maragia makiugagĩrĩria kwao noguo gwĩkĩtwo no matiranegenio ũyũ ona matirauma no ũyũ wa mbirũ tũgũka na cia njaga koguo matirĩ ũndũ maragũteithia nĩo mareritũrũra maũndũ mao maruo na maũndũ marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra na funny enough irikanĩrwo handũ ti kaũndũ ndenda gũthĩrora social media tondũ we wanatuĩka mwanĩko kĩanũkago nĩ ũratuĩkĩte ningĩ anga nĩ wacokire ndio umĩte rĩu na matirenda acoke kwanja nĩ kũnekena na kũnekena na kũigua atĩrĩ na matingĩconoka ũcio ũrĩa mwanĩke nĩ tũgũthiĩ gũkwanũra uga atĩrĩ tarĩu we tondũ wĩ mwanĩko wĩ gatũ rĩ ũrĩ wakora andũ arĩa makwĩrwo nĩ kũrĩ circles andũ anyu mbere family cia either both sides arata arĩa ũĩ nĩ arata anyu ũrĩ wakora mũkomendete including niĩ nĩkĩ because we know too much nĩ tũĩ makĩria mao mũrauga koguo mũndũ ũyũ wathi kwĩra ndeto ciaku social media rĩ arĩa makũĩ rĩ nĩ maraigua woi maĩ woi narĩ korwo eheo kanya narĩ nĩ atigana nake narĩ ko ndanaria mũrata wakwa aranjĩrĩria atĩ arĩguire ngĩcukwo handũ na nĩ mũrata wakwa mũno ndeto iria ciothe ciarĩthio hau ta ithaa igima cia maheni anja no niĩ ngũigua ta ngomera kiai aturirwo araigua ta ekũgũrũka no ndaramenya ũrĩa gwĩka mũraihire ndeto ici tũtindanagĩrwo nacio na nĩ rĩu ndĩ position-inĩ ta ĩyo rĩ nĩ gũkira mbara njega nĩ ya gũkira ukira nĩ kwega mũno kana nĩ sa horera na ũhoro ũcio tigana na ũhoro ũcio tondũ andũ aya matirĩ kĩndũ maragũteithia na gũtirĩ kĩndũ marakũngĩra na gũtirĩ kĩndũ magakũhe ona rĩ ona hatirĩ mũndũ ũkoya thimũ atia kũhũrĩre atĩ tondũ nĩ wanĩkirwo
Ngai nĩ matihũraga atĩ kana ũkore inbox nginya message agũkũria Tondũ mena bata nawe. kũragia atĩrĩrĩ mama kũringana na maũndũ ma ũrĩa marathire how are you Nonga mũndũ ũkũĩ mũno. aramenya nĩ maheni Aya matarandĩkanĩra maba inbox. no acio othe matutire kũu makiuga Ngai nĩguo nĩekire nĩguo nĩekire hatirĩ ona ũmwe ũkona wĩra wako Take tuyuria atiriri. Nĩ twĩyũrie. Haya, we ni wakiiturura Ĩĩ. na ni wa kuringa ni wakihona. Ndũnahona. We ni watuika cyber bullied. Niĩ. Ĩĩ. Ĩni. Tatariria mururi atiriri. He. Mundu uyu wanikwo ageragira maundu mari. Ui Ngai. We ni wanikwo. Kĩndũ kĩa mbere wambaga ũkethikĩrĩria ũkarigwo atĩrĩrĩ okay ũhoro ũyũ ũrario haha rĩ nĩ niĩ ũyũ wothe wa mbere rĩ wamba ũkarigwo atĩrĩrĩ kũithia kamũgwĩ gagacomoka ũguo chwa gacomoka kona mĩgwĩ 15 ya tũtũnga ya wĩtagwo kũrũrũngana yũke tũnganie ngũ ciakane mũgwĩ ũyũ ũmwe wacomoka rĩ ũkũiganaga no ko nĩ ũraũmenya ũyũ wawona na nĩ kaũndũ ũngĩnyita ũhorie to ti kaũndũ kena kũrĩa karĩ no mĩgwĩ ĩrĩa ĩgũcamania na ibiriti 80 ndũĩ ciumire kũ noguo ihana ndũĩ no ũrũge thĩinĩ ũkauga ihiga karĩ kamaheni ũgakora atĩrĩrĩ ndĩtũkire mirioni tũmĩgwĩ tũu ũkuga nĩ karĩkũ kamaheni na nĩko gatarĩ kamaheni wĩkaga ũguo ũkecokanĩria ũkerorera the mistake ĩrĩa ũngĩmake nĩ kũigĩra hau ũkahoria mwaki ũcio ũkũhĩra ho tondũ arĩa maraikia mĩgwĩ matikũĩ na matirĩ na tha nawe nobody cares. You are not even related. No. Ona matikuĩ ndũrĩ wa ciana ciao. Nĩ mena wĩra waku. Ndũtara muoyo waku. Nginya kũmenya kana nĩ makana ti ma. Nĩ ndeto ciĩkĩrwo kanua nao moerera. Nao moerera na mekũragia nĩrĩ. Harĩ mũndũ ũigua ndera atĩrĩrĩ. Ĩnĩ wĩ hĩndĩ ndĩmauga atĩ ndathiĩte mũrĩmo akanja tondũ ndũrĩ wathiĩ tondũ ndũrĩte ũgathiĩ kũhika. Na kana nĩ andũ nĩ ũĩ nĩ ndarĩ. Ĩĩ ni ihinda rĩake harana harĩ wewe. Mũndũ akageria kũnjiguithia. Ĩni kũiguithio nĩ andũ makĩnjĩraga na nyamĩrĩ njerio rĩgemũria o rĩrĩkũ. Ndamwĩrire rĩrĩkũ ta njĩra atĩrĩrĩ ngũgĩ nĩ andũ igana ũngĩthiĩ ũkĩraga tiguo tiguo ũkũhũthĩra maica maku mothe ũkiugaga tiguo na ndũkarĩa ona thaa cia kũrĩa ndũkagomania ĩtanjĩra koguo the solution ĩkoragwo rĩrĩ ũngĩgakora karũgano kau nĩ gaikio chwa kana nĩ kamaheni pull out withdraw tondũ the more ũraria the more ũracũgĩra tũrĩ njuge karũgano kangĩ kerĩgĩte gũkorwo kuo ka mũrata witũ rĩ nĩ wona ũyũ auga ũũ ndabati kuga ũyũ agakira no ho ai utakimũruta gwaku no kũheaga irio no weka no ũbatie kũ answer kũrĩ arĩa anene yaku tutuke for example aikorwo we nĩ wandĩkwo handũ na wĩna handũ ũkũ affect wĩra wene aria nacio ũngĩ affect na matikĩrĩte twendi ithuĩ tũthiĩra tũkũhete we have not even tũtikũĩ tia ũtũhende to ithuĩ to ti ithuĩ ona pull out ona ũgĩkĩra andũ acio atĩrĩrĩ for now ndikwamba kũruta wĩra na inyuĩ reke nyambe njehere in the face hei wiki igĩrĩ ndĩthuthurie mĩtugo ĩno ya wakiraki no na harĩa wakirĩra ũhoro ũcio ũthiraga bũrũri niĩ karũgano gakwa gathire mũthenya ũcio wa kerĩ wa gatatũ no konda njirigwo ai my friend ni mĩaka 3 na nuthu megũkĩaria piũ marakĩũragia nĩrĩ andũ magĩkorwo metereire mũcene social media ũguo mawoi na nginya matikũĩ na arĩa makũĩ maugaga oh my Ngai woima ũcio ti Jerry woima ũcio ti Grace no na nĩ anini ni ekĩre nini nĩona tatare mwe tũrahingũra mĩrango ya kũrumio nginya nĩ thũ citũ tũtekũmenya exactly of course akĩrĩ kwĩneana in fact royo nĩ mũndũ ũgũkonie agũikia mũhara-inĩ wa thũ ciaku cigũtamburange wacia andũ igana mangĩhũra rũhĩ ngũgĩ ũmũthĩ ũngĩtuĩka nĩ wanyitwo na gaskando kaigana ũguo na gĩtagwo mama wa mũriũ no tugaga exactly na ti ehere nĩgetha maikare hau in fact 90% nĩ arĩa mateithĩkaga nĩ ũguo wĩkaga wĩ hau no ĩno 10% ndĩrakĩa atĩ kwĩ andũ mateithĩkaga nĩ ũndũ waku matirĩ na ũhoro ũcio koguo rĩ kĩrĩa tũreka nĩ rĩrĩ njugaga atĩrĩrĩ tene andũ matanatuĩka nĩ kwagĩire na ũhoro wa njũragano kaũndũ gabuatanaga every week na nĩ aragirwo every week mũthuri aragire mũtumia wiki ĩno ĩngĩ mũtumia aroraga mũthuri karũgano gagĩtuĩka ta kathi gatambĩte ngĩũria atĩrĩrĩ mũthenya ũmwe could it be we are marketing murder na homicide na femicide nĩ tũramarketi maũndũ macio tondũ rĩrĩ rĩngĩ no kongirĩte haha ũguo ndakarire mũthuri njigua nawe mareko ũngĩ na ũngĩ no kũmweheria thĩ njigua he mũtumia aroragire wake nguga koguo tondũ ndĩciragia ũguo ũkahiũha gũtua itua rĩu na ihenya hĩndĩ ciothe tũmarketaga crime
kana maundu maria matari mega uheaga andu chance ya kuigua so I'm not alone tuhe mundu reharĩria kuma social media athia karie to ni akoretwo kana niguo kurathie no ni angiatiga to ndaramenya kana ni wega especially hangicomoka mundu uonaga onake no arugame haria uguo ona ni gukira kuga ni undu wake koguo kaundu gaka ni karatheremia mwaki utari mwega tondu karatuma andu magĩe na rĩrĩ na hinya wa gwĩciria atirĩrĩ ati muoyo wao wĩ social media ona weci atumigana maratharetania thuri yao thaa ici turaria nawe eni ndakwira atirĩrĩ urarenja hindi ingi imwe uguo ukwanika ha social media roikia TikTok na ndiretie na hotherwo na hotherwo nyumagare ni kuona ria kuona koguo it is ni kiboko gitari kiega na giguthukia mĩciĩ mĩingĩ tondu andu aingĩ aria marumira guthii koria ndeto icio matirĩ na hinya wa kwĩrũgamia na to hinya physical hinya emotional reke ngwĩre andu ni maragia muno na ringi mageka ta tuge for example njuge ndaumira social media ndaria ndandu marugama nanie manjikira maundu maria mothe manginjikira nja ngenda ukururire nja tija ya mucii nja ya nie mwenyewe no magumbe nguo magurire ngari magurire nyumba manjakire mucii manjike maundu macio mothe nja yakwa no thiini wakwa capacity no iria akonjiganagira rita ya mai ndike hindi gutuika ndarama na thiini koguo andu acio meka atia manjigaga cigirira ka itura itongu na manjihururia na thahabu they empty in the inside thikiriria ngwika hindi ria wanjihuragia na thiini ageka ona ici ciothe ni mukoya muri tondu uria niwe ni njira no horo ria wama koguo empowerment ya mbere ni guteithia mundu uyu kuihura na thiini na ndungireke ngwire ndire hindi ingionoria mundu thiini waku ngugi mundu ndonoragio from the other person mundu niwe utahikaga mundu kana mundu ucio agakuma tutingigucia mundu thiini waku tugutunyukithie ati ukoro mundu uhuritwo ati ukoro uhuritwo ni mutumia thaa ici wina ironda nyingi urahota guikara thi ngugi uimetwo irio ukaimwo conjugal rights ugekwa maundu maria mothe muthuri angikwa mauru ni mutumia tuke tukwire mumene maheni tuke tukwira mutahike maheni no utuire itua wigue ukinye muico wigue atiriri ni ndecagura ndaria raisa atiri mundu uyu ugwa njigari nie nake tutingihotana ni ndamuiga thi kana enyewe acomoke no gutire mundu ungiruta mundu thiini wa mundu uria ungi ona tikire ungiheo ni mundu na nikio gitumaga riri wakora mutumia ni umagara na hau ni agia na mundu rume ungi ari guku gwake mundu ucio akamwikira maundu no nake ikaraga warorete riri muthuri wakwa ni akahunduka na ndakoragwo kindu muthuri ucio ni akahunduka anjete tu baby hindi agokanjire ni sorry no na we na indo ciaku haria ugatigwo ho uguo no matie kuingira miturire ya andu emotional tondu maundu macio ni maritu good ona kio ngoda njuri atiriri ni mona ithu ta andu turaingirio thiini wa mbara itatukoni of course na tukarwa na emotions na tukaingira hau uguo in the from the beginning itikoragwo igukonie wa keri agikorwo we nduri na ugi wa kumenya riu ino ni mbara nginya we ukwanikagwo uthie ugetetere social media yes aiko mundu ucio ngugi na manama ndonona he kihoto unyandikire message njuke tucire nawe ogwo ciro twitu nawe asa ni wandu ariku ni wandu aria na nio makuhura na mbara iyo no ni ithu marahaka ndoro tondu tugubatie atiriri ni mahitiria mundu uyu ukatucire ngugi urari uhe show ni uranyimire ndathi Facebook mundu ucio mungimwona aka mama wa muri wa kitu gani na host mundu abagwitia mundu mbeca mwendaga njitie ki by the way ate urieke ogo ni muikia kaiga henda amba ukoma nawe exactly we nawe ate nawe ukoerera ugathio haria Facebook ugacokia jeri ucio muonaga hau okay what exactly are we doing ni aria turera kana ithu tu matwirane ogo hindi we woya muro nawe wanjia kuga ogo rauga ni ndacokia nawe ni ndacokia mwaki no ambia gwikirwo ngo reke ngwira ni tondu ndarwa mbara icio nyingi muno ngugiri nyingi muno ndire ndarwa mbara icio reke njuge no ciana korwo ku ndire ndacirwa njiguaga ni kwagwa na kamuhwa hau anga koratwikire ni kaima gaka gakwa maya mama ri agima ni ngaria na maya ndingitumuka kana ni wega kana ni uru ni mbara ciakwa ni ndwagirwo ni andu muno oigua kaundu kaniko tigana ina haja tigana no rauga ndiganona ndimoragiria ona urahura ndiaragiria exactly gutikae kumenya ndimwe
Gutire gwethitura kana gwetekania na thito. Kana gwetekania. Ona kĩngũria kiuria personal. Ũregaga kũrutũra ithe wa ciana ciaku gũkũmwanĩka social media. Ndakĩmũria kĩ ithe wa ciana ciakwa na nĩguo mwega. Mũria ke mũthuri ũcio. Twere mũndũ ũcio na mwamuona na kĩ ehe. Nĩ maũndũ ithuĩ social media bo twenda kũigua. Exactly. Mwendaga ũguo? Niĩ mweterera ciakwa nĩ mwetangĩra. We nĩ kĩkĩgiragia wĩke ũguo. Tondũ wa kũhĩga. Nĩ kaũndũ karĩa ngire ciakuaga atĩrĩrĩ. Kĩndũ kĩrĩa haha gĩthũku biũ nĩ 20%. Yeah. Na nĩkĩo mũraremanĩrwo na mũndũ. No ite mũndũ ũcio no ũramũbatara. Ndamwanĩka njoke thomithĩrio ciana nĩ ta njĩra. Ũtahoya ũcio. Hai. Social na andũ aya marakũra social media matina bata nawe. Ũkũhũta ũtarũrĩme. Ũhoro na ciana ciakwa. Wese. Na tondũ tuma na haha thiĩte kuona wangu wa makuri tuma kuona mwana witũ agĩthaka rĩ. Tũngĩgũthiĩte nao. Muma nake. Wata ũcio social media. Mwana nĩ witũ. Na nyumona ni ohona twagũrwo kabisa. Mwana nĩ witũ na nĩ aratũbatara. Rĩu rĩ ndamuria ngũcoka njĩra wa njiko atĩ. Tatũteithĩrĩria atĩrĩrĩ. Then mũbatĩte kũrũa mbara cianyu mũtekũinvolve ciana. How should you do that? It is always there. Gwakĩrĩ na kanya. Mũkĩrĩ andũ agima. Ciana ici ticio cioka cia mũkora nĩ inyuĩ mũracikorire. Eta njĩra. Nĩ inyuĩ mũracikorire. Ciana ici cioka cia mũkora, inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ ũrĩa mũngĩhota kũhũrwa mbara cianyu. Na nĩ inyuĩ mũĩ atĩrĩrĩ twathiĩ gũtwara ciana out. Tũkũhũrwo mbica ithuothe. Ĩni. Twĩhana ciana cirendo ciana na inyuĩ mũraremanirwo. Ĩni. Na ihinda rĩa kinya rĩa kwĩrana mbaĩ mũkerana. Na gũcamania mũgacamania. Mworie ciana kĩ mũracina. Na hau nĩ andũ a Kenya matarĩ mamenya. Tongerera kaũndũ. Ruo rũrĩa rwĩna ciana thaa ici. Tondũ ũkĩonete ũyũ mũratarua. Ĩni. Ndindakorire atĩ. Nĩ kwandĩkwo. Rehe ipegi. Wewe for example. Rekemenyithia. Ũnyere ke best co-parenting. Njuga atĩrĩrĩ. Ciana niĩ rĩ njuga I'm a victim. The victim ya rĩrĩ. Yaciari matiganire na haro ciao igĩtũ affect mũno. Mũndũ ndagarona kwa kũrĩa YouTube nĩ ũkũrũkora kũndũ kũingĩ mũno kwa Jerry, kwa Jeff Kuria, kwa Lynn Goge, kwa Life is Spiritual, kwa Truth FM, ndĩmwarangi ndeto icio na ndĩ mũnogu. Rĩu kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ rĩrĩ, ũyũ akenda tũrĩ mami witũ rĩ, for example, mami witũ arĩ na ũhoti, arĩ mwarimũ. Like many women, nĩ ũgũkora atĩrĩrĩ, no hote kwĩrerera ciana ciakwa. Okay, na ndirege Indo koma heirio no mathomithie ndiragũbatara tondũ twahĩtania ndakua ciana ciakwa ndacihurio ũũ ndagũtunyũkithia nĩ weka mathabu ma ciana ici warehe ũũ kana ikwendaga ũrĩa tondũ thakame nĩ ĩmwe we wagucia ciana ciaku wacirehe rungu rwa iburi rĩaku tondũ nĩ mwahĩtania na ithe rĩu we nĩwe kwĩka maũndũ mothe ona rĩu ikagĩria mbio karivas ndũgũcienda mũthuri arĩire mwena ũrĩa ũngĩ ena bata wa kũrera ciana ciake araigua ruo araigua gwĩka atĩa no nĩ mũhingĩrĩirie mũrango ti mũthuri ũhingĩrĩirie mũrango wa ciana ciake nĩ ciana ũhingĩrĩirie mũrango wa ithe of course ambonyite kĩu ciana ici iragurara igĩturagwo nĩ ndirikanaga ndatũraga ndorete bara nyone gakari karĩ ka baba itũ karĩ ka red KSU ndigirikana ici cia magũrũ cia 450 cia magũrũ no ndakaroraga o hĩndĩ ciothe ĩni ndakaroraga o hĩndĩ ciothe na nĩ njuga niĩ akoherwo rũnduraga nĩ kũigua mũtumia ũrera ciana ndũ kanjũri horatha ũguo woima na hara yarĩ anyu harĩa he mũndũ ndĩrathikĩrĩria na mũthiĩ TikTok ndirikana etagwo atĩa na mũndũ wĩ page yakwa Grace Destiny arenda ndĩracairaga video kau mwanake araugire amenire ithe 15 years 15 good years ya kũmena baba wao nĩkĩ ithe umagarire agĩthia akĩmatigana mwarĩ wa nyina mũnini akũra thiĩrĩ nyina akĩambia dadi mam tunataka baba yenyu angekuwa kwa thugwe gũkũ nĩ mũngĩarĩa thoguo iraronire athia mũtige mũtikarĩage baba itũ tũkamuona rĩ iraronire athie kone kwenda kũinũka na ngĩinũkire agĩthũkia ciana mũthenya ũmwe rĩrĩa mwanake ũcio agimaria thire gwetha baba wao athie akĩmwĩra nĩ watũtiganirie watwĩkire matharaũ na ndĩragũtuona agakĩ mwanake kĩnegena inene ithe akĩmwĩrorera akĩrĩkia kwaria akĩmwĩra thiĩ ũkome mwanake kwenda response ithe akĩmwĩra thiĩ ũkome tondũ nĩ mbare na ũrĩ ndekũrwo ehana ũũ rũcinĩ amũrire oka mwanake akĩmwĩra kĩmwana gĩake atũmire nyume gwakwa no niĩ hĩndĩ ndaugire na magũrũ ĩndũ anjĩre nĩ ũririkanaga nginya ũrĩa ndehumbĩte ngiuma ngĩthiĩ nĩ kũmenya ndamenyire ndũrĩ mwana wakwa biological no mwarĩ wa nyũkwa no mwarĩ wa nyũkwa nĩ mwana wakwa na tũkĩaria na mamu wanyu na ngĩmwĩra ruo rũrũ ndingĩhota gũikara naruo no rĩrĩ ndikamũrekereria akĩmũrehera rekondi ndũmagĩra nyũkwa mbeca o mweri ndĩhaga bithi mĩaka 15 nyina ndarĩ agweta icio ndarĩ auga harĩ mũnjuga taingĩhĩra hũra atumia ndarĩ era ciana ndasa ndangĩciĩra nĩ atũrĩ aoete ngumo na ũgoci na reke inde mwĩre atumia ũgoci ũcio woyaga against mũthuri ũcio
Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo we nĩwe akang'ethanĩra nawe. Ciana ici ingĩkamenya maciĩhũgũre ũguo nĩ ũgacitha na ndũganaciona. Na athuri nĩ maraumia mũno ngwĩre ngũgĩ. Mũthuri ndarĩ na mũtumia akoragwo na ĩtagwo bargaining power. Baba itũ nĩ wanjĩrire ĩtagwo campaign ya mũtumia yenjagia nda mĩeri ke gaciarwo ũguo akongithia mĩaka ĩno ĩyo campaign no kĩrarũma nyambo ĩtokĩra nyambo mwana ũcio nĩ waũ baba okaga akatuiga atũma mbia gũrai mũgate agoka arũngie mwana akona mũgate ũgĩũka na nyina kana mũirĩtu wa wĩra nĩ atũmwo baba ndarĩ kĩndũ na kĩmwe gĩkoneka kĩmũkoniĩ gĩa kũmũ associate na ũreri wa mwana. Mwana ũcio akũraga ũyũ atĩa agĩkorwo mũtumia na njĩre mũtumia wothe ũhikĩte ũtarĩ mũhiku mũte ũtarĩ mũte mũhagũre ũtarĩ mũhagũre mwenda ciana na ũrabanga kũhagũrwo na ũrĩa ũgũcoka hagũrwo kana kwĩhagũra haha nĩho tũrĩ angĩkorwo biũ mũthuri ũcio nĩ ũĩ nama nĩ arĩ bata na ciana ciake gũkorwo nĩ wakuire ihu tuge wecaũria ũtuĩka mũtumia nĩgetha ũgakua ihu na ũgithie mwana. Caĩra ngoro ya mũndũrũme ũcio wĩriragĩria kũrera ciana ciake tiga kũmũhingĩrĩria kana reha ciringi ĩmwe karehe 10 reke ciana imenye baba nĩ areha ciringi cimuhe tu value tondũ nĩ aciarire ũgĩciara na mũtiecirĩte mũrĩ arakaru ĩkana nĩ haro andũ marũa magĩciara nĩ kũrumana marumanaga ithe ti wendo-inĩ na gĩkeno agĩkorwo nĩ ũndũ wa gakeno kau karĩ kanini ona ko karĩ ka ndagĩka 3 nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku na kĩhoto kĩa ũngai tigai gũtharũria mĩtũrĩre ya athuri atĩ mũthuri arakora atĩrĩrĩ mũtumia akua ciana nathiĩ nacio nacieheria he mũthuri nacithũkia ngoro mũthuri atigwo atĩrĩrĩ mĩaka yake 10 na kĩndũ ĩrĩa eitĩrĩire thĩinĩ wake ciana-inĩ icio nĩ yorĩra thĩ kũrwaga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ. It is unfair. It is unfair. Koguo ona tũkĩmenanaga kana tũkĩrwaga mbara citũ ririkanaga ũkĩhũra mũthuri nĩ kũmbana ti ciana ombanĩire nĩwe we nĩwe wombanĩirwo ciana ti nyũmbanĩre nake mũthuri ombanaga akĩriganagĩrwo nĩ aya rĩu ũcio nĩ thĩna wake agĩkorwo marakĩriganagĩrwo rĩ na kenaga thĩna tondũ rĩrĩ ĩka ũtararirikana ũriganagĩrwo ha nĩ waciarire tondũ njũria atĩrĩrĩ ĩgũkũ ti gwaku na mwena mũtumia ũyũ na ciana ici wagĩthiĩ ũthiĩte biũ ũyũ nake ũragwĩta harĩa njambe njũrie rĩ ndamenyete nĩ ũrĩa aya ndagũteithagia gũcoka ndakwĩraga ũhũndahũndũke koguo hena kuma ũyũ ũkire kana nĩ atĩ tondũ ndahota nĩ maroho ma mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrũme wĩciragia akeni ũrĩa arakarie gũkũ nĩ kũrĩ arũme mahana ũguo mekanaga gũkũ matharaũ biũ na ona ti ũrĩa wĩna thĩna ndigĩgĩra mũtumia atĩ piũ arĩ nĩwe nĩ kũrĩ na mũthuri ũtahotaga gũtua matua make na akũraga athiĩte akorwo rĩrĩ enda gũthaithwo na nginya ona kenda gũkorwo gĩcivario ciana ici rĩ araciatachi na mũtumia ũyũ koguo nĩ mũtumia araherithia thuruci agerete ciana-inĩ ici koguo ciana ici rĩ nĩ tũkinyire atĩ we mwĩna ngũinĩ mũranjũria ciũria nĩko nĩ hosti sama mũtũrĩre aririkana atĩrĩrĩ wehe handũ ndakinya ndaigua ndarakara tondũ rĩ ũyũ nake ũtateithagia ciana bati gwĩka atĩa tindire ũkiuga ũyũ ũragirio ciana nĩ mũtumia ũragirio ũyũ nake ũtigire na ũtũrĩka gũtirĩ ũndũ ekaga ũyũ ũtigire na ũtũrĩka aca ndona ũtigire na ũtũrĩka ndũngĩkuĩrwo ciana ũreherwo kũrĩa ũrĩ mũtumia nĩ abatiĩ ome na ngũri ĩno arere ciana ici ona ti kwena ona kũrĩ ona angĩ makorwo kũu mũciĩ ndekaga ũndũ na arĩa gũkũ o ta ũrĩa gwatariĩ tene mũrenda njĩkie kĩu mũthuri ũyũ gũkũ nyũmba rĩ ũtarĩ ũndũ ekaga rĩ na ciana ici rĩ ndarĩ ũndũ ekaga ona ũmwe kana twarĩ ũhoro wa financial tuge na financial ndarĩ tuge financial ndarĩ no mangĩ nĩ ahotaga wewe mũtumia nĩ kũraringana kĩhiko gĩaku ũgĩvariũĩte na kĩ he mũtumia ũhana atĩrĩrĩ nĩkĩo niĩ tendaga gũtua cira he mũtumia ũhana atĩrĩrĩ no eke maũndũ marĩa mangĩ mothe ndara mind nĩ mũgonja kĩrĩkanĩro rĩenda twĩtanagio nawe ndirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ tũmũkĩrĩre tũmume na thome tũmwĩre umagara mũthuri gwa ndarĩ ũndũ ekaga we ndarĩ ũndũ ekaga rĩtwa rĩa mũthuri nĩ inene kwĩragwo rĩtwa rĩa Jesũ nĩ inene ateng'eri mateng'eraga makona ũhonokio arĩa thingu nĩho moragĩra aya gũkorwo mũtumia ũyũ orire he mũthuri ũtaiburi ndarĩ na thĩna na kũheo nakĩ endaga tũgwĩtanio na koe mũhiku na gĩkenagĩre gĩtanda na marĩa mangĩ no mbeca na marĩa mangĩ nĩareĩkĩra na inyuĩ mume na thome mũmũkore mwanjie kũmwĩra ĩhĩ mũthuri ũcio gũtirĩ ũndũ wa gwĩkagĩra hau nĩho njugaga atĩrĩ this thing is personal ũvariũte kĩhiko takĩ niĩ kũringana na niĩ kĩhiko gĩakwa nĩkĩ nĩ kũheo kuma irio cia nda kinya nguo ya mwĩrĩ gwakĩrwo gũthomithĩrio ciana mau mangĩ kĩaga ndikĩrĩ na kĩhiko no ĩko kĩhiko nĩ gũkorwo ndĩ na mũciĩ ndĩretanio naguo na ngahotaga kũmenya ndĩ na mũthuri ũnyumaga na thome akainũka rĩ nĩ ndigano na niĩ njikare mũikarĩre wakwa tondũ to nginya akorwo nĩ ekaga maũndũ mau mothe no korwo nĩ njiganagĩra koguo kĩũria nĩ gĩkĩ mũtumia wĩ haha nĩ wĩiganagĩra
na maundu maria mũthuri ũcio atirĩ Jerry, thank you Grace. Mũthuri ati yule nake na wenye arĩa magaguteithia ciana agacoka goka hĩndĩ ya ciana cigimarire nake ũcio tũkũmwĩka atĩ rĩu nake ego mũcokeria ũcio ũmarakarire nginya ndũngĩmwarĩria na nginya gũtimũrĩ ndarera gũthiĩ ũndũ ekaga ũcio acoke rĩu nĩ kwĩyumĩria no wendo kũra no wega ũkĩmenya nĩkĩ gĩtũmiria gĩkĩ na mũndũ atũgeithia Jerry etagwo awa Baba Soska. Ai ile kabona hawa. Ule atega saka kwa kwĩyũkithia. Hĩndĩ warĩmia wathomithia weka atĩa tondu na graduation na haha mwakeri tugakwa nĩ maũndũ marĩ nguga haha na maũndũ macio rĩ nĩ ngoro ndĩ mũtukanu we kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrĩ mũtumia gũtetera mũthuri ũcio well of course nĩ kwamba gũthika hinda twathire kari na ngũgĩ abodi kona nĩ ikarire gĩte mũno niĩ ndiatetera mũndũ reke ngũthike ndathiĩ gwaku nĩ kũhana atĩrĩrĩ ngũgĩ maũrehire araterĩ haha ma tũke tũrũĩrego mũthuri ũyũ rĩ eumĩria nĩho ndĩrenda twambĩrĩrie hau oria acoka akeyumĩria abotige aramenyeire kũ kwĩna graduation gũkũ nĩ amenyaga gũtirĩ ũndũ atwĩra nĩ ageragia kwĩrwo athomithia akĩigino no rĩu rĩ for example nĩ ũguo gũtwara Wanjikũ na haha nĩwe ihũa rĩrĩa rĩrerorerwo kũu thieta wothe mũndũ nĩ hĩndĩ aracomoka na ndarĩ athomithia ndarĩ ekona atĩa ta njĩra atĩrĩ tondũ nĩ wahũthĩra example njega ya Wanjikũ ũngĩka atĩa ko nĩwe na thakame ya ĩyo nĩyo ĩrĩa yoka haya wa mbere nĩ aramba gatukania mwana ũcio tondũ na mwana ndamũĩ ithuĩ nĩ tũkũmenya tũgwĩka na Wanjikũ okay eni ũgathikĩrĩria ngoro eni abotige ndũkwĩra tegũteithie mwarĩ wa ithe witũ mwĩre ti personal ara tiga ũguo Ngai ambe agocoi to tiguo haha reke twarĩria ũyũ namba nene ya athuri acio makoragwo mamenyete werera no ngoka number 1 mutumia wako ahorithanĩtie nĩ gũtia kũhihia akehorithania mwana ũyũ agatuĩka mwana nĩ mũtuĩku nĩ mũtuĩku ĩrĩa tuĩkĩte mwathani ambe agocera ũhoro ũcio tondũ nĩ kangĩakuire nemo nĩ kũrera nĩ gatuĩka ũũ nĩ uma na gũkũ oka mwana mwenyewe arauga atĩa ona ũkona nĩwe ũrenda ũrĩa gũtirĩ there is nothing gũtirĩ ũndũ ũngĩka namba 2 ndũngĩmũndi nayo ĩrĩa nĩwe baba wao egũkorwo akũria atĩrĩrĩ mam I don't know kĩrĩa mũrani na dad could it be nĩ akoretwo akĩona ũrĩa tũthĩnĩkĩte gũkũ abotige na gũthĩnĩka kegũteithie tondũ na gũtũma tũthĩke no it's not personal we turari ona mũteteri wa atumia we kwa mũteteri wa atumia gũteithĩka kwa mwana ũyũ rĩ ona ti contribution no tha ciake yes exactly actually ona ti ũguo niĩ he ũndũ ũmwe ndĩnaguo haha nĩkĩ ndĩmwĩre tondũ tũtikamathũkĩrie nĩ ngũkorwo ĩrathũka nĩ ngomba kũria kĩũria haha hena ngurubu igĩrĩ cia andũ nĩ waugire ndigano no nginya korwo mũthuri mana mahĩtia magĩkoragwo no yagĩkorwo mũthuri nĩ wahĩtĩirie nĩwe wahĩtĩirio agĩhĩtĩirio nĩ mwana kana niĩ akĩhĩtĩirio nĩ mũtumia thikĩrĩria atiganĩirie mwana nĩ ũkũreka athiĩ karũgendo gaka ndĩkie maitũ nĩ gũgũkora thutha araiga atĩrĩrĩ wangu alikuja graduation ya my son but hata sikuweza kuongea because hajawahi kusaidia watoto since 2013 up to date kid wako university rĩu ndiramenya thĩna wa ũyũ nĩkĩ rĩu thikĩrĩria nyambe njuge wako university reke njuge kaũndũ kamwe wĩna kĩhoto kũrakara mami tondũ ma nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũrerete na ũkarera no tamba wĩcomore haha ũharũkie mwana ũyũ kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkũreka ndĩkie ũũ nĩ tũgwĩkĩra super glue ini ndio tara Nigeria wewe ine na wega 6 nguga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ mũhĩtĩrie na nĩ marĩ mũhĩtĩrie tondũ ndateithirio kũrera ciana no ndĩ ndawĩke mathabu marĩrĩ wambe menye psychology ya mwana thĩinĩ wa psychology ya mwana hatirĩ handũ mbeca na material things iregistaga ndoĩ kana nĩ wang'eng'anire in fact rĩ mwana mwana nginya mũkĩaga irio athondeka rĩngĩ mamiugire ndekũgũra mama mesema leo tusikule tondũ ririkane hakiri ciake itirakinya haha hakũmenya ũũ ndareka unless ũmwĩre
nginya we university no hau akinyira hau university to gukorwo nake ri akinyete handu akenda kumenya niki muoranirie orenda kiuke tutana university Grace nekende muteithire mwire atiriri undu mufati kumenya ugo turaigane atiriri mwana ni make at the end of the day na ngai ni atuma mwana uyu amake graduation ino ri ukagwa ni aciari atheri kana nginya gikuyu ni giukire aneke betarayo ni muge ni mbegu na ari mbegu ino yuke ya mbeca ukerio ngatho it doesn't matter akiheana mbegu akiheanire mbegu no mundu ni ithe ungiathomithitie ki ani ithe wa mundu thaa cigana na ndanathomithia ndiakena niki to nie victim ti uyu nie victim ni aka my behalf akagaya ngoge nie ni kuri mundu kaumira eni kangora ina ukora ni agakora no ni kuri na ciana irarorwo ni aciari eri Grace but they are not making it no haha at the end of the day ngai ni guteithia no ndu babaria ngai ura wakuhe mbia icio nducokerie ngai ngatho aria the bego ka ona kaone okageria ni cia ngai asa rego karia ukaguciona ni atiga guka guciona reke ngwire ndona ni oya ngumo riu ni mwana wako eni ndakora riu ni hindi mwambiriria riu ndeto riu kuku ona inioro ona inioro rika akirire oyo ritage kuhiana nginya kabe acokie mbego riu ucarie ngiurere amenya guko graduation na nginya na thukuru graduation na ndaramenya kana ona guthukia Grace undu mungikora kari koja atiriri worked I know you're on my side no riri ogwo niguo thire na banene ya tumia niguo iguaga na ne kwatumia manumaga ciana it's not a good feeling but what do you do about it atoro muthuri ahikitie nyina ti mwana by the way weri itomenanire ni maninda hikirie mwana ukire ha hana atiriri Jerry he maundu ma mithemba mingi muno asa no kubatara kwira thuri mathomithie ciana na kone mahitanirira ndikiriria ngwire patire ora tabatara kuigua ni kuri nginya atumia mbathigithaga nginya magatiga kurera abotige nona Jerry uyu niki turaria horo andu eri tukomeza horo wa waku uyu uregaga na ciana na agathigitha muthuri turaririria uyu ni kuri ungi utaregaga na utagiragio guthomithia no ni ekagwo maundu ma matharau akaruma go ciana igitio mbeca cia thukuru agakinga murango ucio wa muthuri uria tukwaririria asa ni nego uyu muturiku abotige na ndigerege murenda twike atia konenda kuona mwana wake ahingirwo uka kumuona ni kindi no guthoma riu ndenda kuria atiriri ndo ndari agirio uyu na ndirege graduation ni yao mwana arauga atia we utamwirite ndokimwirire abatia kumwira matua make ni mariku ona eritwo ona timega ni njui timega ndoi abatige niki kegera niki let me tell you na hau ni hara yakwa yumaga no manipulate mwana na aria mogo kwira uria ngienda no ende tondu nginya haha no reke ngwire Jerry let me answer the last one na uthikiririe ni kuri mwana ukoragwa atiriri ni oi utiathire oguo kore cia mwana ukira kendikie na ri ngai ndungiriria yo muti muhema ai kana coro gera maundu bariku ni kindu aragerera uyu reke ngwire athiria ati tukembata haha iyo so iguthuka nginya tukire tuhorie TV tuti turakinya kwa kuhoria tathikiriria ngwire mwanake uyu kana muiretu ri ndenda wike mathabu maya Jerry I have this and I know it agerera cukuru thingima na trauma yake nani babako ni nani na ikimuthodeka ngaragu yake akiagira muno ria kanua ngaragu yake ndirari irio icio muheaga no ende muthenya umwe wa mithenya agateo ni kuoneka ni ari ithe tondu yo niyo ngaragu ira turanayo iria huta it doesn't matter koka muthenya wa graduation wewe arabara yake no you are getting selfish because mwana uyu endaga baba okay ni agena ngaragu yake yothe ore cia ngaragu ni kumuthondekete na ndirege we ria gikono ende na ni agenda kanya na ngai eka closure akigena kanya ya kuhona maheanite ingetiete ni ingi mangienda no eka atumia counseling ye ndekaga ciana counseling na counsel women I counsel teenagers ara marakwa no ndeuga atiriri ngugi wa karanja nona nie counselaga ciana iria nyingi mokaga magakwira I don't care na re tu menye baba witu andu mamenya nani ndacirirwo ni mundu ndekagirirwo thukuru nyonagiyo matharao ngionagio ndire baba I wish muthenya umwe
Okay, that man any doesn't matter oneke tu muria tere nikigitumaga riri tucoke ndiwe no gutucokeria kiure kiu nikigitumaga mutumia angangane na ciana ciake na ciagi maracika mwira nditukwenda tunie baba witu nyote yo ni ikoragwo thini wa mwana ririku tibia na tirio gotire nekore negothie aingi makoragwo atirire kunikania mahikanirie kuria na ciana cia kuria ni aka maundu maya mothe atekaga of course why because nihikanirie kuria na nitweka maundu macio nihikanirie kuria na ikareku turari horo wa mwana ni mwana turari horo wake ti waku now this is becoming a woman thing kana nina jikana ciana akira cia kana ici ndagitiga gukaire ni atiriri asa nego karire kwenda tucokeri kiuria atiriri no na maiki eno Nikatoria Jerry no haragia microphone Nikeraria Nikatoria Jerry kiuria ni atiriri muciari ri ni ufatie ko insight mwana against ithe kana nyina asa ndufatie ciiko cia kere citumaga ikoro mwana ina thina no guithekire we nwe wina thina no utagikorwo na thina maheni tigoguo muciari mwe mutumia kwa njoro korwo githinika ndukaiga ati ndari na era muthuri akwa ndikira akwira atiriri Jerry mbegu ndi cia bata reke ngwire ni ndari uhoro cio ngiuga atiriri tariu ri ndauga kwi mithutukanio ya micii tofauti muno kwi mucii mutumia agiragia mwana muthuri ateithie ciana kwi mucii muthuri aregaga guteithia ciana kwi mucii mutumia athogothaga muthuri nginya karemwo akeherera toni kwagire thayo matirira mutaratara to ya makoragwo naguo he mutumia ukoragwo riri aheagwo ni muthuri no ndekuga mwanyita ndareraya koguo ri ni woroya no uria ni araruta no aya matiramenya kundu kuu guothe cira ni tofauti uyu wagiririe muthuri ciana ingi karugama ciuge ni enda baba wao ndubatie kumagiria to niwe wamugiririe uyu na ai ndari na raini nawe ni watengera muno syllabus uyu nake waregire guteithia ciana mwana ni atue matua na ngoro yake wewe mami tia kumuni toramurihia tondu mwana iguaga atiriri ni ihorire ndainuka menye ni atiriri ndi aroirira mwana ngugi uririkane mwana uyu no wina decision cia kumiki tondu riri ni mwamuhinyirire ya mbere mukimuhahama kingoro mukimutunya mucii wari baba na mami na ndirege ni wanderire mami ona udi ratha niko regret kodera niko ni radehia kodera ona kwena riri ngorehe na komena baba nike tuthi on the other side let's go on the other side toromenya na tiriri ni kuri na atumia ona matigaga ciana which is a bigger percentage ona turega kuona ungi wiriga gutiga muthenya ungi mutumia nake ucio abati gutwirwo atia Jerry ari ucio ndiciraga ni gutira ni gutira to atigire no na muthenya wa mbere tutigikondu uguo we ubati utiganu nawe tene na tene ni nditikitie he mutumia ogukua mwana kana ni thina uriku ngugi tiga kundu rogu radora kana ni uriku uguo ume utige ciana kena kindu tare kia utumia njuri atiriri haria mwico-ini ha university yake ndatirĩtwo atĩa hindi no tondu ni agoka mwana ni arenda tondu hindi ni agoka nyina ni arenda nyina tate convince mwana uyu ti nyina asa ti nyina ni nyina ni abati gukorwo akiumira mutumia uyu ni abati gukorwo agĩuka kona ni kwanja ucio ndingĩcira reke tuge ndaugire nona kau mutikanjurie ni gũcira amenya rĩrĩ akorĩa uma ona muthuri twaria niki twaria cia muthuri niki na ndirege muthuri ngigithia atige ciana muthuri ciana abetie ha no ambie but they are there me kuri maratiga ciana Jerry maramatiga reke ngwire tiga acio maratiga magathi na hau maceracerage kuri mathia na makahika kungire makoga matie magia ciana ni wira thank you very much ni to maha onjoria ni uriko watigirwo thank you nigetha turikiririe ri nyina ni mwari wa nyina until nyina ucio akuire mathiko-ini mau niguo cocokire akiriraga ucio mutumia kuringana nawe mutumia ni abati gutiga ciana mahitani na muthuri aca ndafatie yangegirio guthi nacio to no option ingi kuringana na capacity ya mundu no ria mundu ahuana ni kuri makona na hinya ucio mundu no agirio na ahote guthie na acoke ukae kuonaga ciana no riu ni kuringana na ni ri gutire kindu kiri thi kana kiri iguru kingituma ndige mwana wako ni uraigirwo ati guko gwe kirumi ciana itithiaga guhika fiuku
ndukuma ku ukuregera ku ndera twekerie na riri no ndenda ukuya nä twä na opportunity ĩngĩ ya rĩrĩ ya kũhota kũ-discuss more further no hena kĩndũ kĩmwe itekwendaga tũthiĩ tũtarĩkĩrĩirie nĩguo hena kaũndũ gacokete ndiũ nĩ ũrahotirie gũthomithia nĩkĩ njuge women ona kana arũme horo wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo narcissist na kiugo kĩu nĩ kĩra-misuse thank you very much exactly Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ narcissist. andũ othe maretwo narcissist imagine can we pick it from there next time yes we should but ugoka ũndũ kamwe kĩgiĩ narcissist tũrĩkĩrĩrie narcissist rĩ nĩ mũrimũ it's a psychological disorder nĩ mũrimũ wa kĩmeciria na umaga na childhood trauma kegũtĩo hanini kapati kanini tu ka narcissist mũndũ ũcio akoragwo atĩrĩrĩ mũkũrĩre-inĩ wake he handũ hahigũkire mũhigũko ũrĩa wahigũkire rĩ ithagerire ruo rũkĩmũtua kanyamũ keho gakware keho gakaiguaga tha right na gakecagũraga kenyewe eo nĩwe everything is about them harĩa akũhĩtĩria agarũraga ũhoro ũcio hinya gũikĩria tondũ amenyerire gũpanishwo akĩmenyerera gũtuĩrwo nginya marĩa matarĩ make until ona ũmũthĩ ndamenyaga mehia make nĩ marĩkũ na nĩ makwa matarĩ make ũguo ĩkũhũndũra mehia nginya make na narcissist real mũndũ real narcissist ti gũbanga ko abangĩte akwetĩkĩtie kwĩbinga na kwĩdefend kinya kũrĩa abatiĩ kuga sorry ndangiuga tondũ next time the last time achekire ahĩtia ndahiro chance ya sorry nĩ gũpanishwo apandĩcirwo koguo akwa akĩbinga nĩgetha we mwenyewe ikare ũiguĩte ruo rũrĩa iguire tene nĩ waikagĩria nĩ waigua boge ruo rwa tene nĩ waikagĩria aikagĩria rũrĩa metha haha thaa ici maturo marĩa aturirio tene koguo rĩ mũndũ ũrĩa ũhotaga kũdili matirĩ mũndũ ũngĩdili nao nĩ kwari mahotaga kũdili na narcissist number 1 ũhingaga mĩberethi ya emotions kuma kũrĩ we tondũ mendaga gũgũikĩria maruo na hĩndĩ ĩyo ũraturwo nĩ akenaga hĩndĩ ĩyo ũraturwo aiguaga hĩndĩ ĩyo ũraigua ruo nĩ arerĩhĩria aiguaga nĩ atuĩka avenged nĩ arĩhĩrio nĩ itha nĩ nature kana werĩhĩria ũguo bataraga gwĩka atĩrĩrĩ ndũkũmũbinga ũtarĩ na tha nake ũmũbingaga na ũkamwonia atĩrĩrĩ tũrĩ andũ ũguo ndũranjokeria mehia andũ ũkũmoya morĩra haha gatagatĩ ũguo ti makwa na ti maku mũndũ ũcio acokanagwo wena narcissist heals hĩndĩ ĩrĩa narcissist ahona atuĩkaga ta gakabici tondũ ahuhũkaga baruni ĩrĩa tũrĩte ya condemnation akaharũrũka but I think we it's a beautiful andũ nĩ marĩ misuse mũno yes because mũndũ wothe mahĩtania maraiga nĩ narcissist gũtirĩ mũndũ arĩ narcissist andũ othe nĩ atuĩkire rĩtwa rĩa Gĩkũyũ hena thi ona morana nginya ona matiũ narcissist rĩkĩ andũ matiũĩ nĩkĩ ekanda kũmeka topic very deep nĩtuge ũhoro Jerry tondũ gũkũrire haya o hĩndĩ twageithania o rĩu twageithania maitũ nĩ tũraingatwo gũkũ andũ nĩ agũkĩra nĩ gũkuhĩra maitũ tugeithie tũrekererie Jerry na mũndũ angĩenda gũkuona ngĩkuona kuna mũndũ angĩenda gũkinyĩra wĩna event by the way ndio nĩ event tũmĩiganĩirwo he ũhoro witũ horo witũ nĩ agũkĩre mũndũ nyuma ngai mwathani rekereria nĩgetha tũthiĩ amboretie mũno mwĩroreri wa Kameme TV nĩ tondũ wa gũtwarana na ithuĩ mahinda mau mwatwarana na ithuĩ thank you asante sana tondũ nĩ mwacangĩra ndeto ĩno mũno na Ngũgĩ angĩtũhe kanya kangĩ nĩ tũgũka haha twĩna Grace nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno tondũ nĩ ndio no mwagĩteithĩka ndĩmwĩtĩra igongona twĩna rĩo harĩa Blue Springs mũthenya wa Sunday coming Sunday mweri 11 twakorwo harĩa Blue Springs Arena Hall na meeting ĩyo nĩ ya atumia Ngũgĩ nĩgetha maũndũ matũranage na haha na Grace tũkĩmaragĩria moke tũmarĩrie one on one na tũhote kũrĩa andũ marauturia ciũria tũtirahota kũmacokeria tũtiramona na tũtirahota gũcokia ciũria hĩndĩ ĩyo muoka nĩ tũkamũcokeria na nginya irĩtu arĩa marenda kũhika arĩa hiku arĩa hagũre married but single othe ũkaitũcira nĩgetha twarie maũndũ married but single ndikũnyitĩte ũnyete oiga so karibuni sana na entry ni free gũtirĩ kĩndũ tũrarĩhia tũkambia thaa 4 cia rũcinĩ nginya thinacara cia hwainĩ niĩ tagwo Njeri wa Muigai kũrĩa YouTube channel nĩ ũgũkora Njeri wa Muigai official TikTok Njeri Mũgũre na kũrĩa Facebook Njeri wa Muigai Njoroge kũu nĩkuo ũngĩnyita na namba ciakwa cia thimũ cikĩrĩ kũu nĩ ũgĩciona ndĩciheane nĩ 0725 223080 0725 ĩyo nĩ namba yakwa ya thimũ nyandĩkĩra message ũngĩona itagũcokia thimũ nyandĩkĩra message nĩ ngũthoma na nĩ ngũhota gũkwarĩria thank you so much and God bless you Grace rĩu nĩ niĩ njĩtagwo Grace Destiny na he andũ marandũmĩte kũrĩ we Njeri metagwo Lavender kĩrĩa Lavender 5 star nĩ barber shop ĩkoragwo harĩa Lakeside Naivasha na maranjĩra tondũ nĩ gũka Naivasha wiki ĩno rĩ ũmone manyenje
ihito gukwenja nime guthoreka nginya ndwara no muno muno marenda kurugama na igongona riaku uguo niguo maranjirie koguo tuka Naivasha tumone ndamageithia muno Mr Mwangi na Bobo riu ni ri kameme ati kameme ngai mwathani Grace Destiny Facebook ati kameme jitagwo Grace Destiny Facebook ni Grace Destiny YouTube ni Grace Destiny official TikTok ni Grace Destiny Macharia namba ya thimu ni 0724 537 530 0724 537 530 nijeka magongona ma mithemba yothe ni thia mohiki ni njaragia mothoni ni njaragiria thuri ni njaragiria tumia ni njaragiria anake na iretu no ndiaragiria ciana nire nema ya ciana nire nema ya ciana kuma miaka 11 guthi na iguru teenagers youths men women couples maundu macio mothe namba ya thimu ni ngucokera 0724 537 530 we urahura thaa ici ni weyo na we utarahura thaa ici ungikahura unjage andika message ndire message itacokagia thank you very much ona mriga atiri rekerai muthuri ucio ariganirwo ni kurera ciana ciake ni kuriganirwo ariganagirwo natiga gutumira kiugo kuriganirwo that is an insult mundu no athi uguo ariganirwo ariganirwo niki atarariganirwo ni guka graduation ni acotigithie thank you very much tondu wa gwitikira guka it was wonderful na ni juno tukugia na kanya kangi chamu ni juni athikiriria horo ucio tugagucokeria ngatho cia manyamo tondu wa wendo waku rithi na mbe na gutu ni tukenaga muno hingo ciothe tukwe mweke tukuthirie hwaini mwega na wiki njega yu ni ndathimi cia mwathani ngegikenda tugatugana rugi muthenya wa Sunday ni watafare ngi ya kuibanga thank you very much asante sana thank you asante sana thank you muno asante sana Meme TV muthegi wa ruriri ngoro yakwa ihuririrwo ni gikeno ngiraha maria unjikagira kuona ni unduite muira wa irathimo ciaku na ti kwagirira njagiriire inde ni tha ciaku Ngai kwigwatira tha ciaku tarugambi thimo-ini yaku umuthi hihinya